ni maundu mariko ugutigana na mawaima guku leva guku ni urevi urevi wa mbere wa keri wa keri ni ya ni ni se isera rige dige isera rige number 3 aha ya musoka muhebira na sokyo heo bihira kindu urahuthagina ndugucoka kuhuthira acha gweta kindu kimu urahuthagina ndugucoka kuhuthira isera fangi fangi johi johi Na thigara na mira ni wagweta umaraya kai urahuraga umaraya ana umane uragite gira dia kafotera di mutumia we ni hurita umaraya we ni hurita umaraya ni mudu daragi oguo muthuri reke nguire tari we mudu wa fata muno mudu daragi oguo umaraya botige no anyitaga tumiene ah tikumanyita eh to kuhewa ndo na ika kemahe Eh abohorere borera horera riu kaga ingurie ri ngurie ri ugathi kwatumiene eh ni ndoire mesiene ehe ugathi ukaheo wendo ugaheo wendo uthi wendo uthi tabici taigana kaga ita prox nda wike besi ni makuturi atiriri ta gesi ni ta mesi taigana ogu ngigweta taigana ino the ni jurangite kawari na tumingi atia Daya ni taigana ta 20 na ni nyingi 50 magana kuhida hapo habrist habrist no hito kiri goje eh ni kenya ita kaya kita sina magana matano siaku eh mo para na ku Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you? Hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you. And we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729-506-506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Thank you. Ndakugaithia murori wakwa joka gunyite ogani thini wa tafaraite ya muthenyo muthi. Nimeyoko wakwa ni thina bukuru kigasira thini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kure guothe ukiri maundu maku mothe ni mathiite na bukuru makirungara. Nijitwo gugwa karaja MC Mubui wa bari ya marigo tugacokia ngatho cia manyamuri tondu awe ndiro thiti na mbere kurugutuonia na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya gucomment tugacokia ngatho cia manyamuri tondu awe ndiro wakuru thiti na mbere kurugutuonia the more family tugacokia ngatho kune ndu metikite gukuru makikiria ndu ara link ne atu thiti na mbere kuru tukiongerereka nigetha twethe subscribers na tuhote gukura muno na njira nene na tugacokia ngatho cia manyamuri tafara ya muthenya muthe kuragwo rugamirio ni Promito Limited ara mara ku opportunity yaku ya gukuru giaka na itu na kindu gitagwo Easter offers iria tuhetwo ni Promito Limited ati mundu kuhingura construction account kihindi ni giki ni ari na mweke wa gukorwo agikirirwo ciringi ngirigana rimwe hari project ri ya imwe eguthura irikorwo ikianagwo ni Promito. Promito makwiraga ni hinda ria kuri ya kugia na mucii ni hinda ria kuri ya gwaka kwiriga kia giaku ni hinda ria kuri ya kurikia mwako ringi wa mbiririo kirimo ni kurikiriria ni hinda ria kuri ya gukinyukia thiini wa gikiro kiria kingi makwiraga tu urabatara kuhingura construction account ucoke uthie kurio wathie kurio mere wenda gwaka nyumba ihana atia tarane na thogora mwarike gutana go thogora magwitie 30% na wako fadi 70% is 70% uri hagi oroka hororoka hora na maku implement project kiaine giaku ugo no ugo mekaga tukaya na basi onegetha wetikire guthinabo ko kianiri hamwe na ko tukira 0729506506 igetha ko kianiri hamwe nao na CEO wa Promito tuna kethini wa gikaro giku Mr. Jimmy Kagoni na ni junior gutugeithie nigetha tutoko tukinyitanira karibu sana Jimmy thank you ona tule tule nyihagia ho tuna matawa meru
Rĩu nĩ ndona mataha nĩ nyihia hwaĩ. Rĩu nĩ nyihia hwaĩ. No tuge program ya ngeithi ya nyihia hwaĩ. Ona rĩu nĩ tũkũ implement kĩndũ kĩngĩ, rĩu nĩ tũrĩkaga show cia live. Oh, that's very good. Rĩu tũrĩũkaga rĩmwe hwaĩ-inĩ haha tũkanyihia hwaĩ. Hĩ? Nĩ kĩĩ? Kaĩ kwambia kũnyita na tũtambĩrĩirie. Joseph Gĩkonyo. Etagwo Maina, nĩ Maina kana nĩ Gĩkonyo? Okay, thank you. Okay, yes, Jimmy. Kwega mũno. Ithuĩ tũrĩ okuo wega. Ona ciathira kara othu we rĩu ndiũkagĩra cia kara. Hena karũgano ndĩraheirwo ĩ. Atĩ itũra rĩmwe gũgĩũka mĩkora. Mboka mĩkora rĩ, ĩkĩnyita mũthuri ũmwe mwene mũciĩ ĩkĩmuohereria rũthingo-inĩ njaga. Yamuohererie njaga rĩ, rĩu makĩiya na magĩthiĩ. No ũtukũ-inĩ kũu rĩ, nĩ kũrĩ njaũ ici cikĩrekagĩria ũtukũ cikarĩ ikĩrĩaga kũu. Mũthuri ndakĩohetwo mũtĩ-inĩ kũrĩa, akĩrĩ kũrĩa mũtĩ-inĩ. Rĩu okĩra rĩ, rĩrĩa andũ itũra mokire makĩrigwo mũthuri nĩ ũramuohire rĩ, mũthuri akĩohorwo kuma mũtĩ-inĩ. Ohorwo rĩ, akĩoya mũbethero agĩthiĩ kwambia kũhũra njaũ. Athiĩ kũhũra njaũ, andũ makĩũria nĩ kĩĩ kĩratũma ũhũre njaũ. Akiuga ngoma ĩno ĩnyongete ũtukũ mũgima. Ndatara gacaũ konga gakĩringaga. Rĩu kanjiri mũthuri ũcio onetio atarĩ kũgũrĩka wĩra. Rĩu nĩ wega gũgĩthiaga mũthenya. Tũgatũngane na mĩkora ĩkuo. Njaũ ĩyo nĩ yahũrirwo mbara nginya ĩkĩringĩka. Ahanaga mũhũyũ nda. Rĩu ũndũ niĩ ndiũkũreyongaga. We ndiũ ũratheka nĩkĩ tondũ ndiũkũrora ciarĩ kwĩyonga. Rĩu kĩmenyere gũkĩongwo nĩ njaũ. Rĩu ona ndarathĩra na mĩkora. Ta njaũ. Icia njaũ ĩyo nĩ yamuonetie rũkũngũmũro ũtukũ gĩgakĩa. Kaĩ mwene ũtahete njaũ iria rĩa kũhũra. Ndohete njaũ. Koguo nĩ wega mũndũ wothe akĩũhe gacaũ gake. Ndũgakĩgomerwo nĩ maũndũ ũtukũ. Kĩania mbũri nĩ gĩũkaga niĩ. Hatha icio hana atĩa? Gĩkonyo ũraigua atĩa we? Njaũ ĩyo ũraigua ĩkire atĩa? Ikaga nyina ikamwonga. Wee kũringana na wondi waku njaũ ĩyo ũngĩamĩkire atĩa? Ingĩamĩonirie nyina yonge nyina rĩ handũ wa mũndũ ũcio, koguo mũndũ ũyũ akĩrĩ muohe mũtĩ igũrũ. Ĩramwonga tondũ ndarĩ na biri. Njaũ ĩyo nĩ yahĩtirie? Ndĩrakĩenda kũmenya nyina rĩu nake. Atĩa? Nĩguo ĩmenyereire harĩa ĩngĩthiĩ kuongera. Nĩmenye ũcio ĩronga no. Mũthuri ũcio nĩ ahĩtirio nĩ kuongwo nĩ njaũ? Ngĩtie tondũ arĩ rĩngĩ ndĩramenya mũndũ ũhetwo mĩtĩ igũrũ nĩ mũtĩ-inĩ. Kuo mũthuri ũcio nĩ ahĩtirie kũhũra njaũ? Niĩ ndangĩkĩtĩkĩrio nĩ kũmĩhũra. Tondũ wa mbere karakĩmenya ta we nĩ wena ũmenyi mũnene mũkũmĩkĩra. Agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ gũka ĩroka ĩkarigwo nĩ kĩĩ. Ĩkarigwo nĩ kĩĩ kĩoherere. Nĩguo ĩcoke ĩmenye kĩĩ. Rĩu nĩ atĩ meciria ma nyina. Rĩu yoka kuonga ũũ.
Nä ahä tirie må ndo tå gä ithie jimi må thiri å cio nä ahä tirie kå hå ra cau nä ngwenda kwamba gå kå rehera ngeithi mbä re ya tå menyete njaå yonga gwathirie atä a cia må tumia wä tagwo Miriam Stone Miriam Stone yanjä rie ngå geithie må no nä customer witå ikaraga kå rä a mwena wa Canada yanjä rie ngå geithie må no må no må no må no må no wamå kä re ngeithi ciake ndå aciamå kä ra na nä njä rä two ngå geithie nä må ndå wä tagwo må thuri wä tagwo Lucas Bororo Lucas Bololo Lucas Bororo nake no customer witå na nä anjä rä te ngå geithie må no wä na andå a baratha na karitå na ngå rehere ngeithi cake na nä citå må no nä ndakå reheire ngeithi cia må thuri wä tagwo Emilio aikaraga kå rä a mwena wa London na nä witå na nä tå rarä nake gå kå bå rå ri-inä wa nä endaga gå ka må thenya å mwe rä rä a tå roka kå geithia karitå no nä aragä thikå ciake iranyiha må no nä arendaga gå ka må no anjä rire ngå geithie na njä ra nene må no nä makenaga na nä matwä roragä ra na nä itå tå rarutä ra kå wä ra kå ndå gå tiganä te nä ngwenda gå kå rehera ngeithi ingä cia må tumia å ngä wä tagwo mbathi nake no witå na nä yanjä rie ngå geithie må no må no må no nä ngwenda gå kå rehera cia å ngä witå må rata witå na nä kuma kå rä a mwena wa Belgium na nä yanjä rire nake ngå geithie må no mwä na andå a baratha na karitå na andå acio angä othe na nä matwä roragä ra na no itå matiganä te me kå ndå na kå ndå ngwä raga ndä ria angä kå heaga na nä ndärarirwo ngå geithie nä må thuri wä tagwo injinia andå atä nake no customer witå na nä aranjä rie ngå geithie må no må no makä ria he må thuri na nä atå supportaga må no wä tagwo maina mbwana maina nä mwendia må nene må no wa mä rango nä må thondeki wa mä rango is a big manufacturer wa mä rango ä rä a mega må no koragwo kå rä a mwena wa rå ngai nä anjä rä te nake ngå geithie må no na ngeingä må no nä å gå thiä å gä tå geithagia nä ngå thiä ngä må heaga ngeithiire nä kä a hinya mwenda kå hingå rä ra yakwa ya ngeithi of course ndä kä rä na ngeithi cia my colleagues arä a tå rutaga nao wä ra kå rä a gwa Promito engineers yaitå contractors yaitå qss yaitå account managers nä ngwä raga account manager nä må ndå må nene må no nä we å koragwo na profile yaku yothe ya å rä a gå kå hanä ka from step 1 to step 2 rä mwe na å ngä njå ri ona ni å horo wingä wa project nyambaga gå coka kå rä account manager nä we thiaga gå consult kwenda kå menya tumä te ha tå rakinyå kia atä a na maå ndå mahana atä a na qss yaitå na andå arä a angä nao tå rutaga nao wä ra nä kå rä an entire team ä koragwo thä inä wa finance department nä yo ä roraga nä yo ä tå roragä ra mbeca na whatavi na mä taratara na gå tå kombithia mbeca kana gå twethera mbeca iria nä o makoragwo na maron committee rä rä a wagua nä å renda 70% yo nä kå gäaga na ron committee ya gå ikara thä kwenda kå rå thä rä ria whether you are capable wa kå rä ha the 70% nä getha tå gä coke tå kä koratero ya kå ituä ka nä yo kå rå gamä ra andå ciothe nä manjä rä te ngå geithie må no nä ndaigua no å rathiä na mbere na kå maririkania å horo wingä wa easter offer ä rä a ä kuo na nä ma ä kuo nä yambä rä mweri 26 othe wä nginyagia end of april na nä ngwenda gå cokia ngatho nä customers ya arä a marambä rä irie gå tä ka advantage å guo kå rä igana ona manjä raga atä niä nä ndahätå kä rio hä ndä wengä na ndiendaga gå tigwo hä ndä ä no so nä quite a number of customers ya arä a matä kä te advantage ya easter offer na nä tå rathiä na mbere tå kä maririkanagia atä rä u nä tå hingä rä te for every project you open nä tå kå hea discount of 100,000 nao matwä tä kä rie wä ra å cio å ngä tå tuä ke agå kä marutä ra of course nä ngwenda gå kå he ngeithi cia må ndå wä tagwo Mr. Peter kä nyu akoragwo kå rä a mwena wa Burundi na Rwanda nake no customer witå na arä project arenda tå engage nacio cia mä ciä yake na nyåmba ingä itiganä te this morning nä tå kwaragia na må ndå å gwä two Sara Njoroge akoragwo kå rä a mwena wa California na no customer witå nake na nä ngwenda gå kå rehera ngeithi ciake nä ndarakwä rire wiki ä rathe mweri å cio å rathiä gå thira we have been quite busy na gwä ka handover kå heana project iria tå thiä te tå rä kä tie kå heana handover na rä rä a å gå korwo å kä oneka nä ngå gå twara kå rä imwe onako tå heanä te kana hihi kahari iria angä kå rarä na mbica ciacio iria tå koretwo tå kä heana handover
Hello everyone, my name is Edna Nyaboke from Promito Limited. Today I'm so excited because we'll be doing a site handing over to our new homeowner. This house is a two-bedroom house here in Matasia, whereby we've been able to construct it within 4 months. And today I'm joined by our new homeowner here, whereby I'll be doing the site handing over and I'll be handing over these new keys to the new homeowner. Hello Madam Jane, how are you? I'm fine. Karibu sana. Unajisikiaje leo? Hii siku unajisikiaje? Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Yeah. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. Yes. Na hii nyumba imejengwa katika kiasi gani? Muda wa kiasi gani? Wamejenga katika muda wa miezi 4. Yeah. Na nimefurahia sana kila kitu. Labda uweze kutuambia kila mtu hapa experience yako na kujengewa na Promito imekuwaje kwa hii muda ya miezi 4. Okay, nimefurahi sana sababu kwanza mimi sisugumzi na hawa watu. Na wafungulia tu gate, kasi yangu ni kuwafungulia gate. Nafungua gate, nafungua store, naenda sangu, wanaenda na kazi, wanaendelea na kazi yao. Kwa hivyo sijakuwa na stress, sijafunga kazi yangu ati nikae hapa niwaangalie. Nimefurahia sana. Na project manager alikuwa anakupatia shida yote? Project manager yeye ndio amenifurahisha sana. Juu ya hii kitu yote sababu mimi nikifungua store na nini hanisubui, nimewaonyesha maji ndio ile ya kunywa, ya kujenga na kila kitu. Sasa yeye tunaonana tu jioni saa ile wanaenda. Wafanyakazi wakienda na mimi narudi naangalia na muuliza maswali akiwa peke yake. Kwa hivyo hatujasubugana na yeye. Na nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwake. Uvumilivu na kupenda kazi. Hiyo ndio nimefurahia sana. Kwa hivyo umeridhika sana na kazi? Nimeridhika sana. Sasa uko ready kuingia kwa nyumba yako? Niko ready sana sababu nimekuwa nimegojea sana siku ya leo. Sasa hapa niko na vifunguo za nyumba yako. Yes. Kifunguo ya kwanza ni ya main door. Mm-hmm. Hii ya pili ni ya bedroom ya kwanza. Yes. Ingine ni ya bedroom ya pili. Yes. Ingine ni ya washrooms. Alafu hii ni ya back door. Uko ready? Naweza kuonyesha nyumba? Yes. Tuanze kuingia sasa? Tunaweza. Sawa. So come with us so that we can go and view the house of Madam Jane today. Haya, karibu sana. Asante sana. Yes. So hii ndio itakuwa your living room. Kikuu hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. Yes. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, part of the kitchen. Yes. Ukikuwa na everything, hapa kuna drawers hapa, penye utakuwa unafanya usafi yako, the drawers zingine ziko hapa. Alafu unaweza weka hata kuka huku, juu tumeweka hizi sockets. Yes. Ya za kuka. The drawers ziko very spacious. Yes. Unaziangalia huku. Unaweza weka kila kitu chenye unahitaji kuweka huku. Yes. Hapa ni the washroom, the common washroom. Penye utakuwa unatumia na iko na shower. Maji ni hot shower huku. Iko smart. Iko smart sana. Yes. Alafu utakuonyesha hapa. Yes. So hii ni one of the bedrooms. See, space inakutosha. Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta, the drawers ziko very spacious. Yes. Yeah. Hapo unaweka kila kitu. Hautakuwa na shida ya penye unaweka storage ya kila kitu. Hata suitcase zinaweza toshia huko juu. Smart sana. Yes, smart sana. Hii ni the next bedroom. Yes. Ukiangalia pia the drawers. Kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Ukitaka kuhang manguo utahang extra storage space ya suitcases. Hapo unaweza weka socks ama anything za kuweka kwa drawers. Alafu the view. Yes. Naona je nyumba? Nimefurahi sana, iko smart sana, iko safi. Hata finishing yake ni nzuri sana. Yeah, hata finishing tuko na extra sockets for the lights. Yeah. Na extra sockets hapo za kuweka simu icharge, ukitaka kuweka extra TV kwa your room, unaweza weka. Iko nzuri sana, nimefurahi sana. Yes. Kwa sawa? Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Yes. Tena, yes. Urembo yake.
Hii urembo nimefurahia sana sana yeah. sana. Mm. Kwa vile wamejenga tena kitchen very very smart. Yes. Yeah. Yeah. Kwa hivyo kaza hapo iko very manageable. I have yeah. nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana yeah. sana. Sasa mam, hii ndio nyumba yako. Umeiona aje? Nyumba iko smart sana na nimefurahia kwa sababu leo nimepata kifunguo. Nimepata kifunguo. Na hii mawe, na mbona ulichagua tukujengea nyumba na hii method? Nilikuwa ni hii mjengo niliona ya hii mawe niliona pad pengine. Yes. Kwa hivyo nikafikiria yeah. hata mimi nijaribu kujenga yani nijengewe nayo ndio nione vile itatokea. Sababu hapo niliona niona ikiwa smart sana. Yes. Yes. Okay. And for those who are asking, hii method tumetumia kujenga hii nyumba inaitwa interlocking method whereby it's very reliable, it's very fast, it's time efficient and it's very cost friendly. Sindio mam? Ndio. Sawa sawa. We are very excited because we are also joined here during the site handover. We are joined with the project manager, the one who has been overseeing this since this project started up to completion. Hello John, how are you? I'm doing okay. Now you can give us a brief description about this project over here. Uh-huh. Yes. So basically this is a two bedroom interlocking house bungalow in Matasia. We have been doing this project for 4 months now. Tumekimbizana na hii project sana hii miezi nne. It has been a good experience with Jane, with our client Jane here. Tumekimbizana na tumemaliza. As you can see behind us, these are the finishes zenye client alikuwa amesema anataka. Everything ni the client, depending on the client's specification. Tumengangana tumemaliza hii project. Leo tunampea, she's very happy. She was actually waiting for this moment. So leo tunataka tumpe nyumba and then to release sisi tutoke kwa site. Yes. Yeah. Sasa tumefurahi sana. Tumekuachia nyumba. Sasa wewe ishi na amani. Na nimefurahi sana. Watu wakuja wajegeo na Promito sababu wao ni rahisi na wanafanya kazi mzuri. Bila mnaona hii yangu. Kweli. Umesikia? Mkuje Promito tuwajengee nyumba. The number is 0729506506. Or you can pay us a visit along Loiter Street, Pension Towers, Meza 19. What are you waiting? Ni wakati wa kujenga na Promito. Niwe kirega ni kugena mweke wa gushara kurea Konza. By the way, niwe gajire mwuri, at least week ino nidira hatu rekodi kurea Konza. Na gusio na kidukira kika nidimekirele video mwone ugotura adire kurea Konza. Kurea Konza. O niwe kura kihada, gaditura agidire. Wabe wirole ni tukusoka tusokerelie. Umothe rato mukremo kwa mukumagi kundu gwitagwo Konza guko nikuo Promito makorogo mari na nie ne makete muno ni tondu ndirari guko kahinda gatari kunene na riu ndakurate nyumba ni rikitie gukorwo sikirugama na nikurika irarika guko ni kahinda kaigana muikarite ndirari guko December ndirari guko December oyekora ni hindi turekira mithingi ni turambiriria riu twi December riu umothe ni mweri wa gatatu riu mweri wa gatatu Niyo nyumba shara ini eno yodhe. Within 3 months you can see weroi wothe. Na nituku handover nyumba ishi. Todi ya ato shia kitena faces. Ndakwiri eventually hatu kutraka nyumba magana meri. Leo tukiri kiri yu taru nitu nenda kwa handover. Ishi ya mwenoyo. Possibly by end of April. Yoke kwa gigu itarigi. Woka hithi ya nituki handover. How fast? Nikikiratu mamu tengere yogu. Jukia uga katajeti. Promito wadhia atajeti. Nyumba ishi kuri gano natu wa tetele twagiro nukurekereria mweri wa 10 okay no rutukurekia mbere okay mbere na to save in fact le kwena conference yeroka mweri wa June yeroka haha Konza Technopolis City ogo ku right opposite haho na no twende makombore nyumba imwe ceci okay ndio chomoka makomage guko tondu nigethe kiambiriria ukiani ningi andu enenyo ngura customers itu menda kuhuthira nyumba ici ci mahorid homes okay ni cia gukomborithia na kuruta mamwira mamuthembo na no tukia ikiruterwo ikiambiriria gwituika ciikindu ciikiani riu this is in tasiga is in tasiga na cicio the mwambiriria face ya mbere yari na 26 houses 26 houses face 2 iriuke 50 something ciuke 79 cithi coke another 55 cia mwena uria ungi na ciothe cigwakwo guku ii ciothe irakworwo guku tuguthii turutite wira ucio uguo mwaka uyu no umenyete ni ngugwitanga ici twambagiriria nacio ciari ma 4 bedroom za 4 bedroom ni ta iria twitaga 4 bedroom hybrid ciari approximately 2
at 8 square meters inyoba nene na nichokete tukamekira na hau thutha ini tugacoka tukamekirira DSQ attached DSQ theino wa nyoba yo such that ya ndware maraikara mudu ri ayikuri ni wagena mudu kumuikaria nyoba yo ni nyoba ini no ndari theini wa nyoba yo tumitaga na attached DSQ tuongereire theini wa nyoba yo riu gacoka tugakimekira ginya gya very nice around the area leo kira turageria ni undu wa thina uri ukoretwa wikwa thitima ri turekagira ni tuikagira rimwe provision ni maita meri ni tuikagira provision ya gutwika ati kwina provision ya thi ya thitima na ya sora na ya sora ni undu uri bururi wa Kenya ukoretwa na challenges cia na ndio na nduri marathi madaptite mugukira masora then ni gethe tuike quite easy ndurimo no andu marathi madaptite uhoro wingi wa sora wabere ni just the initial capital cost wana bekire uri do you know dogi kokogi nogugi nogwithi tuki mudugi kenda gwikoro na cieri wa corona thitima wa corona nyamu ino ingi uria ngikorwa kenda tau ni kwa muhia no igera nyoba teno ino ino ngini cost base ta shigana hi na ngogera mutaratara uriku ni mutaratara tau nyoba ino ya 4 bedroom ri ino aya ni marire munyaka twambiriria no uria tumera aya ni marire munyaka twambiriria gatana tena kidogo so cost ya nyoba ino ri riu ina difference ya kindu milioni gira milioni ithatu na ikogwa ikogwa igo cigothio cikiongererekaga cikiongererekeire ino 4 bedroom ri is approximately 10 million approximately 10 million or 11 million ya to that 8 ni ukumiona kuringana niku condition icio ingi niria ngwiraga tukira kana ni cotton kana ni what type of soil tracker kana area kihana atia maundu ma mutheba ta ucio tumaundu tutu ngitunini uguo no no igo riu ri customers aitu atayari marire munyaka itiabatarire kwambiriria mbeca icio na no yatunga inastia iradio sikiongererekaga sikiongererekaga na nirastia tirauga ati ni miaka 10 mithiru kana miaka 5 mithiru tirauga uhoro wa 5 months ago 5 months ago I ni marire munyaka tondu mbeca ciao ni ciao tire gucivika kidogo ri mudu na uria ngihota gutika advantage na hota gutika advantage ri yone ya gukura let me tell you fata gutika advantage na nigetha ngugwetererwo kaundu kanini oro agutika advantage andu aria mayukagia undu watuika ni woka ri ni mathiaga mbere muno ni ngwenda gukwira kuri andu metagwo dealers ma mokire hindi ya Safaricom andu acio metagwo dealers ri aria mokire ni undu wa Safaricom ri nie njoi atanda twa mbere all the mudu wetikirie gutuika dealer akiambiriria ri Safaricom yambiriria uguo ri all the gutire ni billionaires they are billionaires mudu watuikire dealer tari ni ukwona uguo twarambiriria mubango uyu uretwa wa super agents a Promito yo gatuika super agents in 10 years to come I can almost guarantee any super agent will be a multimillionaire if not a billionaire tiga besa igege kwa gthukumana kundu kungi turauga pure ya wira wingi wa Promito iyo tugaga ati we wiandikithio tuke super agent naiwe andu aria mahotaga kuingira entry point ni haria uyu ndukiambiriria to kuri ndu memunyaka kana ni munyaka kana ni ugi ni mahotaga kumenya undu ukimira na makamenya undu uyu ni ukuneneha na makaho tariu andu aria mambiriirie YouTube magituika andu ambere YouTube matigithu kumite mbeca nyingi muno umuthi uyu mekundu kumwe kunene muno na mambiriirie oro uguo na ringi ona ndamenyeka umuthi uyu ri ni andu anene muno nio ma advertisagira hakuhi andu othe nio show ciao ikoragwo na subscription iria ciiguru muno nio mekaga maundu he ango ya kuhota kuingira mbere o kaundu gakiambiriria ukona mweke ucio na ukapenetrate andu acio metagwo dealers za Safaricom ni aria njui atanda umuthi uyu billionaires not millionaires not multimillionaires billionaires courtesy of Safaricom no ikiambiriria Safaricom andu no yambiriirio ta Promito pole pole yagaki ona cia cindanaga na cancer na kiu 10 years ri ta Michael Joseph ugiuka kurikiriria ruku wethe companies mundu ugwitwo Bob Kore mwagicoka guka ri ruku wethe companies twira mundu ugwitwo Mr. Degwa na no urona no irathii na mbere ngikuraga ni penetrated even other countries is the same way tari mutaratara ri wa super agent ri yati ugatuika ati ni ndiethaga he mundu muturaragia nake na ni turamurikurutire nake ni araingiria mu mubango ini wa gutuika super agent aranjiraga atiri kuria ndikwenda kugweta bururi wake tondu andu aingi no ukorwo ni mamuwi no ndaikaraga Kenya no anjirie we arutaga mawira ma real estate na aranjirania marutite makiria ya
20 years bururi yo cyikaraga ni arutete makiri ya 20 years married estate no le yaturabirije ku engage yo gore arona he is making money very fast to rwage konyo kona 1% of the 30% ogwa dole ogeko ri kurutete in a month magi koma rutete 30% ya ushoke tukiate ni kuona 1% out of it ogegea ado 10 marenda nyoba ta ici cia 4 bedroom icio ni milioni igana rimwe Iyo na hoder milioni. Hoder na milioni gana rimwe. No ni guko ci nyinge makeria yugo. Ungite ki uguo ri. Ni iyo ni besa cigana? That's 1 million. 1 million. 1 million. Na ni andu kwaria na andu ikomiti andu inge we. Ye angiko ni tuge milioni gana rimwe ni ciothe 30% ya wiro cio ri kurute. Na ji ona ndrava tara uko ati wari iria ti andu inge. Turugo andu anini uguo macokaneria uguo uge. Ado ikomi anyoba cia milioni ikomi ni milioni igana rimwe twacimu ni cio ciuma icio okay onaga ko ni why that a percentage na ni besho tarafa tarago sirago muno tondu ni joy no ni joy ni francis ni joy ni kahari mwono ni joy ni uyu nga ogwo like that na guti mudu tarenda mwako by the way guti mudu tarenda mwako na turauga atiriri mudu wi na kia na mudu wi na mugundo takite no ga mudu renda uri utarenda ko ndarenda gwaka no ko we ndarenda no ndangiwe ni arenda tondu ari ai ko kwa promito rakirwo ugethe 30% maisha gure hagero kahororo kahororo kahora ii kana ni nyumba cia gukomborithia kana cia cia guikara ri then ungikigwa cia ke so they need to take advantage of the yeah opportunities matika advantage trario ro haha na ire tureraga ndu dora ndi gutura iguru you ro ndi gutura riwe 135 riu ni thiete ona ina mudu ku in the next 2 weeks igukoro 125 joke jeria ndu akaundu kangiga ni ukona uguo riu thirikari irathi maundu ma miako mathiete mekiriirwo kwid orio ndurekwo ni andu aingi noguo regiritagwo muno kwid mwako uriko uri muritaritu ukira uguo muno thirikari igetha igoti thirikari igetha igoti ori gutekiritwo maundu macio take advantage, take advantage. He got a construction account kwa promito monie kia nikio giki ambiriria gwikira mbeca o pore pore gwiraga andu ari aingi twakagira gutire mundu ekirire ti andu aingi mekirire 30% ciao ati agiuka nacio ori mwe ti andu aingi maybe noga 10% 90% ni aguthikiriria uguo meraga pole pole ni ndahingura ndambiriria gwikira o pole pole riu ni ndambiriria kuigua ndi rugendo-ini then eventually agicoka kuruthiria kuri ona ukinyirie 30% akiuga tarorai mbeca icio ni cigana gucoka murore mwako uyu mone kana ni nginyitie mone kana nguiganania na nguiganania na ta mbeca cigana na ukimeri twina discount ya east Oh yes. Ne turambiririe kuma mweri 26 March guthie riu all the way to mweri wa April ugithira nginyagia kiu ndagika-ini no turari uguo ri twina discount ya mundu wothe ukuhingura construction account kwa promito ni turamuhe discount ya 100,000 for every project agiada take kana ni boundary wall kana ni DSQ kana ni nyumba tena wagukorwa kenda kana ni commercial whatever type of project agiakorwa kenda ni turamuhe discount ya 100,000 kana turakuhe ngirigana rimwe cia nyumba ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũkĩenda kwandatĩra so please take advantage ũhingũre construction account arĩa maraugaga njetereire hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũtegwaka no kamũigua mũndũ ũtegwaka mwĩ hamwe na kamũigua Thank you so much Asanti. Thank you. Tukashoke gather this no one we have 10 houses they are ongoing. Kali tapani camera ku Morocco you know mrelio amenyenete tiroiga. Urugamete oro uguo tu kiumesimama tu ivo. Wa abririo ro ku uguo ukio monetie nigetha ni mahota kuga ni bisa turekira. Okay house number 1, number 2 uguo na no sirathi sirikiririo uguo. Na iria ingi cie thutha wake. Na iria ingi cie thutha wake uguo. Ona tigana icio cie thutha wake wa gwitikia netikirie. Thank you the Sibwe Dorio Gikahari. Thank you so much. Take advantage. Na baya promito ni 0729-506-506. Etikira kwa nili hamwe nao. Just have an opportunity ya kuigira mucii gwaku. Thank you. Thank you. Iguo ni guo turagithire. Na no turathi na mbere na ku implement project. No project ine ne muno. This is a huge project. Na many others. For ni tondu andu aria madautaga promito. That's the project. 10 houses. Entirely across here more than 200 around 200 houses to radi in faces yo nyokuri kana December to goro na gwakire you know nothing much na we are your foundation and oiradi tugite mundu tegwaka no nga mundu renda tondu agiko we na broti we na mugunda
na wagwaka na no hote ku raise that percent already we qualified ukorwa ati no no ugie muci na tsoke ukihe discount teno to ahena this time round isho ukorwa igira the right time we can wagia discount riu tutigire twigie na approvals witige tugiane na mafundi ututige tugiane na materials ututige tugiane na ku implement mwako na kugiana na mbura na faraitara ingirika na security ya materials turute maira macio mangi ithu tukuderivire a good home moto itu kana slogan itu tugane delivering the promise ke twakwireire ri tukuderivire at the end of the day ngie mucie waku ungikota na besha cio thio gena time ya kurihaga opo a bit by kahora kahora bit. Na is a good program to drew no tagienda kugia gwake ukiriha kahora no eno ya porepo no tagienda kugia gwake na kuri andu ni ngoretu ngikwira kuri andu moragia I mundu ina besha ciake ni mumuheaga nimu mwakagira of course yes ona we na besha ciaku ni tugugwakira the only thing tugagira ni kindu gitagwa 10% project management fee na tumiogagira nigetha na ithwi architects itu na engineers itu makimwa afishire ngari cio mekuhuthira na maguta mao na na fees ciao ri ituke na iratweka taken care of kuri andu moragia tukarifaga gira andu ni tugucora ni tucora nginyagia nyumba kuri andu matari manyita point yo ithwi tugwikagira end to end no tugucorere nginyagia nyumba yo na tuguthondekere of quantities ya nyumba iyo na ni turagucorere turagwikira architectural drawings na structural drawings na tushokote gwikirire BQ ya gukira cost ya nyumba iyo ikorwe hana atya so that's how things are na promito no jega na no turagitindika okay thank you leo gura ku tuigara tugithama thamaga so these stories to tuikagira bashidadi Ebu ya bure ga tuigata riu bodo agia riu kwagia bura riu bodo raga fata wa studio. Ya ringi ni gacau. Kai hitire. Kira ni baraju ragi ati uhoro wa super agent ri ni wiriga kugweta. Super agent ni ki? Super agent li. Super agent ni ati tutira da gukora turyo iki. Na tutrenda na nemu yakatrerira andu aingi atrerira andu super agent ni andu arya mahanaga tario brother ambassadors a promito kun matiganite na ndakwirie ni mona okanya mukega no muno nao ni tondu wa ukoma giteithia andu aingi nao matwike members a promito na makirwo the agenda house ni ikure muno makiria so what you do ni ate ni tao marikurutaga aratao family members yao andu arya marutithanagia na wira andu arya andu arya mwe group ine mwe andu mutiganite ugathi wa kimera riu ri we wi na kia we na mugunda we na handu ha gwakirwo na ni tui wagite gwaka ni tondu wa okoro ringi nduri mbeca why don't you engage promito maguteithiriria na services icio makuhe mbeca na magwakire ni mateithikaga na 1% of every 30% deposited of course ni tukamaheaga engagement pro agreement kana contract nigetha riu mundu akorwo ni recognized wega ati ni amenyeka uguo na riu ni mari corresponding account managers thiini wa wabici gwitu nigetha marehe mundu hena records iria cikuigwo ni tubeca guthukuma uguo ni tubeca ndaira kahari oke ake nie 30% yake ngai 1% ndaira kahari eke uguo na amenyeke ukathuru ngugu wa karanja niwe wi kanyamu kahari enake agateithika na gwakirwo na yo agagiteithika nigetha ugakirwo ucio ngi ukamuria ike akiria wendaga gwaka no akire na no toragiciria horo wa gugiaka riu gaciira uguo nacio ciakoneka mwana witu ndakoretwo akiigua wega na ndiukana baica noke atutaririe hanini mwana witu ndakoretwo akiigua wega ni kwi murwaru kuma aria mahuti aicio ko tutaririe mwana witu uyu akoretwo murwaru ku nigetha indu we taraktambe atwire we ndikukoretwo niki kabi murwaru ku niere ni kurwara kurwara ku anirira nigetha andu makuigue ndaigua kurwara ngaigua ndire na ri na gikeno tukaigua andu rira gikeno ehe gikeno giaku kiumaga ku kiumaga korona ndi mwega fiu wi mwega fiu ku ndu koretwo na kio riu ndigakena karigu ndiki ni hahara gutura no riu ndi mwega fiu ni vaicata tutarihi ni kukahuni akoretwo akiri murwaru
ndagoya mwero yo gwa karaja YouTube channel kahoni kuma yare yeto mahuti ni mweri kani gatirifo kwari mweri gere January kahoni ya yathia na gituka wako mathiftani mweri kana na agituka thie kwa kindu gitagwa endoscopy na kwa endoscopy re bisano yo nayo mire ne weno akionekana ena large hernia na ina ulcers na ni akomuria thibitari kaindaga thiku inya na tauma thibitari ri ngatuwa tugacoka mweri 22 uyu wa gatatu ovuchi yari Friday ino hania ni nene ngatuwa tusoke mweri 22 wa gatatu ovuchi yari Friday na nikara sathi gaka niko thaneirwo na haithimi eritweko na itweko githimi kia chest onekana hani yeo ri ni ambatite githuri-ini mbica ni weno ni ahurirwo eritwo ahetwo ithimi ithatu riu tutegutara iki iria ri kiu ni kingi agicoka he kingi eritwo ahurwo ithimi wona ni tuonete ni acimenyire kwina ngeirwo ahurwo itagwo eko eko riu ni weno ko ni ya mumero ndonaga akimoyo akiaka gutuma tumaguta ni uramumoya hindi iyo ndagitari kamacini gakionanagia okay agicoka arengerigwo ekwo itagwo ECG ni weno kuri mahinda marekirwo icio ciothe ciekirwo ri akirwo ni mwatumira mbeca na agithii na akigurwo mbica icio na agurwo mbica icio Friday tugithii Friday twathii ri ari athii akome wodi nigetha riu the next day re athie kwa surgery unfortunately re ndagitari ni magomete kwoguo andikiirwo ndawa cia 2 weeks ona ndawa icio ngiuga ciandikitwo 14 days cia kwamba kurora nigetha akorwo ndagitari makorwo marikitie mugomo ri agacoka no undu uramakirie riu noiguo nderirwo athie after 2 weeks no aya mandikire mweri wa mwanja na utuka nderirwo after those 2 weeks thie tondu kironda kiu giake ri ni kironda kinene still kahoni ni arahingirwo indo imwe nyingi muno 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 kindu kia mbere kanyama ka ngurwe ni arahingirwo ni ararirwo red meat ndakariage tondu ni ikarage gigathika agacoka ni arahingirwo indo ta cumbi no anyuire sea salt no ahuthirie sea salt ni arahingirwo he matunda ararirwo ariage kindu ta apple ndangiria maembe ndangiria mananathi ndangiria kwa ena indo nyingi muno arandikiirwo ni arerirwo ariage indo akorwo ni ta mucere ngima na ndakarĩage ciĩ nyingĩ kwoguo arĩage kĩndũ ta mboga thũkũma ndakanarĩe kwandĩkĩrwo indo tũindo ta tũterere kabici icio ni arerirwo arĩage no rĩu kanyama ka ngũrũe kanyama ũkaga nako rĩ karĩguo kena maguta maingĩ we atĩ ũrerirwo ndũkarĩage nyama nĩkĩo ũrerirwo ndũkarĩage ngũrũe ndikarĩe nyama ĩna maguta maingĩ no mbũri no ũrĩe mbũri no ũrĩe na ng'ombe njaba cia mburi ndĩrerirwo ndakarĩe mburi ng'ombe red meat ciothe red meat ndakanarĩe ciothe agacoka arerwo nginya nyama ya ngũrũe rĩu nyama ĩrĩa angĩrĩa rĩ nĩ ya ngũkũ kana ya thamaki nĩ acokire nĩ andĩkĩirwo indo nyingĩ mũno tondũ nĩ arerirwo arĩage mũgate na tondũ atarĩa mĩgate rĩ kahu nĩ mũgate by the way nĩ kwendia ndagia ngakũheana I don't know ndendete mĩgate rĩu ĩyo nĩ arĩrĩaga andĩkĩrwo mũcere andĩkĩrwo ngima andĩkĩrwo ngwacĩ no arĩe ruma no arĩe waru no arĩe na marigũ methĩ mau no arugĩrwo protein andĩkĩirwo ero poka reduce beef reduce arĩa andĩkĩrwo thamaki matumbĩ ngũkũ arabu nĩ arĩrwo ciĩtagwo atĩa njũgũ karanga arĩage icio no arĩage yero beans na kĩndũ ta kamandi icio no arĩrwo arĩage weka kwa ciandĩkĩte thimũ-inĩ yaku ndũĩ tũrathire kwa ena karatathi andĩkĩirwo haha ndĩrathire kwa na rĩu nĩ wona nĩwe mangĩhota gũikania na kahũndi ũ wenda listi ĩyo yothe rĩ na rĩu ũndũ banĩrĩ kau nĩ ahingĩrwo indo ciothe rĩ anjeria atĩrĩrĩ rĩu nĩ wakĩigua kĩrĩa wera ũrĩgũraga rĩu we indo iria ndĩrohingi ndamũria kahũni indo icio ciothe nĩ wamenya nĩ mbeca te ngai nĩ arĩmũrathimaga akwĩra rĩu tũruta wĩra kĩrathimo twatoe kuma kũ kuma kwĩ ngai rĩu nginya nyanya that means rĩu kahau nĩ rĩrĩa arĩrĩaga irio irio irĩ special nginya ũgakinya tondũ kwarĩ arĩthi sanja rĩ gwathire atĩa
ndagĩtarĩ nĩ igomete mandagĩtarĩ nĩ magomete canjo nĩ rĩu nĩ agomete abu acoka arerwo ndagakomage etherwo pirũ ĩkaya ũyũ ĩtuĩka mũthũngũ mũnene atĩa ũyũ tĩ ũrĩ komaga atĩa tondũ ona akome buratirĩ kĩronda kĩu na ngaci ĩyo nĩ gũcokana nĩ kĩigua rĩngĩ no tondũ ndanagũra nginya ndawa cia maga ũgakora korĩ ũrarĩu agakomaga igũrũ ũguo nĩ getha arĩkia gũthĩnjwo rĩu no akome kawaida arerwo irio icirĩ rĩu ona ningĩrĩ ona irio icio ũguo andĩkĩirwo rĩ ti akarĩa thani akanina nĩ akarĩa tũnini na akarega irio fresh ti irio cia mũrara nĩ ũranyita rĩu kau nĩ ũkĩmwana atũrerirwo ũkomage atĩa ndaigĩte rĩ pi nĩnjigĩte mĩrũngĩti ya kĩndũ-inĩ gĩa gwĩtira kũrĩa nĩ aheirwo tũ reke tuge nĩ mũndũ nĩ akũ need rĩu ĩno wa special diet ĩno wa special diet na rĩu thĩna rĩu rũmenye ndaikara ngĩhiũranagia nake ona nĩ andũ njandĩkĩire tondũ Friday ũtauma thibitarĩ rĩ na nĩ twakanio rĩ niĩ tũgĩkinywo ũguo haha kaoni ake nĩtengerete riko na akoya mũcere thani na akarĩa na irua rĩage kahora ngĩcoka ningĩngĩcoka after 20 minutes rĩ ngĩkora nake na ngima ya mboga ngĩmũria kaoni andũ ororĩa ge kahora arĩa mũcere acoka arĩa ngima ya mboga andũ a riko makĩnjĩra atĩrĩ akĩrĩa mũcere thani oro rĩu ngĩmũria makĩnjĩra matikũ o matikũĩ rĩu nĩguo kana tiguo nĩguo ũrambiria njetha mũndũ ũrĩa tondũ kahoni ndũngĩhota kũmũ control kau twamothe tũthire handũ twauma tuma thibitarĩ rĩ twathire ũngĩmwethagĩra matunda twathiĩ handũ ndona kahuni arwo handũ ha mĩra ũyũ nĩ mandemu mau atĩrĩ kana wenda tũrĩa mĩra amwĩra ndũtiakorwo nĩ ana mamwe haha nokorwo ndarĩho no ndĩe no ndĩe kworiũ no tũroreirwo nĩ ngai tondũ no tũroreirwo nĩ ngai na ndawa ici nĩ cia goro na nĩ ndĩrakena mũno nĩ mũratũnyitĩrĩra by the way ndawa ici nĩ cia goro mũno na aranyua after ndawa ici nĩ cia 2 weeks tuonekaga ndagĩtarĩ nĩ cigũkorwo ciagomoka na rĩu ĩgĩthiĩ agĩkorwo canjari ndĩrera mũrũ wa nyina agagĩthiĩ gũcaina njĩra nĩ njĩra nyina nyina nĩwe wagĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio ta mbugĩre nĩ getha oke haha oke atũtaarĩrie rĩu nĩ getha rĩu oke agũtaarĩrie kahũ nĩ ngũcia nĩ wakĩigua nyita ici thank you very much you know nĩ ũkũhona quick recovery kanyama rĩu kũrĩa rĩu kanyama no tũcũgũ akendia kanyama kwĩroreri kara kagai eko kai kagai kai mutidanaga nake kai mutidanaga na kagai yes bora kagai wekĩra mũbuto wa toro ĩyo karĩ batiri ĩrĩa ya kĩrĩa haya kĩgeithia mwĩroreri harĩa nĩ wageithia mwĩroreri ĩkĩmũne wĩtagwo atĩa ĩjĩtagwo mũritũ wekaga igeithania rũrawe igeithiakambuni ya promito nĩ wĩra ũrĩa rutaga kambuni ya promito rutaga wĩra ũrĩkũ gwakĩra andũ mũndũ ũtarĩ na mahinya agakĩrwo na kũiganania nginya kĩeya arutia kũmwakĩra ĩto nginya mwĩtinyo mwenjithagia kĩeya ĩni he wĩra ũngĩrutaga he wĩra ũngĩrutaga nĩ rutaga wĩra wa gũteithĩrĩria andũ gũteithĩrĩria andũ ta rĩu ta ĩyo nĩ gũteithĩrĩria andũ ta rĩu gwakĩra andũ ũkona mũndũ nĩ agĩa nyũmba nĩateithĩrĩria andũ na njĩra ya mũthemba ũcio mũndũ nake akaruta kĩ akaruta kĩndũ kĩnini gĩcunjĩ kĩnini agĩakĩrwo gĩcunjĩ kĩu nĩkĩa cigana harĩ igana gĩcunjĩ gĩa cigana harĩ igana gĩcunjĩ ndiĩ mũtarĩire hau nonjĩndie mũtaragĩra atĩa nona nĩ aramenya menya rĩu kagaita mũtarĩrie
Ate urutaga ki? Pale society. Sigara. Gicunji kia mirongo itatu. Gicunji kia mirongo itatu. Na okay. Riu ri murwa nyukwa ni murwaru. Ni kwe murwaru. Kumuinukia. Ono domo nani. No, oyo. Nemokin hako ino kanagada atavia mamuao. Ata muana wa the higosia the agia magia mamuao. Niakanatia. Niaroaraga. Kuko do you know Korokia mamuao? Cannot call down, you had a daddy of Ruka on Kalai. Do Nina Ramisi? Any. Kikoroara. Avatia Toroko. I know you, Musi. Aga Katia. That's the idea mamuao. Kakaga ya comment horo cio kakaga yo ra igwat ndra bis mamwa ju ar ni kurwa raro ari te kane mamwa wa misite tam kakaga iwe no wa ko ina ki dre ha ki ni ro de ha ko ni ha ki ni ki to ba ibu do iro ta sia ta ke ke to mika ni ehe no ke kra to ma hi yaro ari yo Nyama ya buri sio de sio de na ngombe takari. Na nikia ra nyama ya guku. Ya guku kana ya thamaki. Na nikia kiratu muige timuhingire nyama. Ni poite nyama. Ha? Ariga timuhingire. Ai ko isitore ana dimande di ne de ya ga ganyo duhu. Jene sio ke hige iruwa na agure. Kagai no igwe ndo iria kahunia hige iruwa. Ahige iruwa nyama ya ngurwe. Ni ahingeirwo thukuma. Ni ahingeirwo nyanya. Ni arerirwo ndagakomage atari na piru. Nigetha akenyitirira. Aha. No ni arerirwo no ariage tucugu. Na no ariage nyama ya nguku. Kana ya thamaki. No nayo arerirwo ndakarie na ihenya akariaga. Kahora. Nigetha thina wake wiki atia. Odire na ni arero ndakariage irio na hikiki iria irio nyingi hamwe irio nyingi hamwe iria riaga nayo karito ni anyito horo cio e ni getho mururage murireini wake murireini wake ndagethukie na kironda kiu giake akariaga kaho ni ndigukirekia mweri ndigukirekia mweri yo na wendwe kindu hingeiro wenu iritu uriage indo ciothe uti kindu hingeiro ta murakimenya ni mukangira ee anu turamenya uguo Leo ni ndo atuchugutuure ka harita tuhe tuchugutuure amareriwa mudu ariage mudu abia hutie tuchugutu mudu ahutie we guti kindu hingeirwo we uria eh wea kondu kwenda ndo uke mudu no wale kwa gaina eh be ehe to kwa guri ngari akiroko ya to kwa meto ni okeiwe eh guigere I called the quarter and a good year Korea. I called the quarter and a good year. Kau ada kita latihan?
Kwa di kitu watia? Kilo di kitu, tulo CCO kom tuwe taki tumete brodi, tumata brodi yeti gu tumete brodi ke? Eh mata brodi yeti gu haha eh iya haha eh eh, digi dhome haa nae dhoma heta guo ginomis? Ginomis eh, ginomis ne dui? Nigana. Nigana. Sunday. Ah, okay. Hey, more than you test. We ta. About thing. Oh, that can you? Na kanya muero da kanywa ge na ihe. Na nego gwanywa to kuitaitai. Eh. Eh. Hm? Ore ro kanywa ge ido na ihe nyoka nywa kahora to no kindu giaku. Eh, ratu nego kaga ri. Muthungu akura ndu kunywa kanya mukari. Ate aje ri ge thati oke mundu bure da kanywe. Teko interview nigetha uture kana ni mukinyaniru wa guthi kuria muci ta murange ciuria ini ni ngejori ciuria abohore re uria ciuria ngikorie ne kori no menye no wa ciuria ciuria ati undu nigetha ndikamutiganirie to mukirie kungira no kire thutha wakwa eh muri ciuria kagai arito akorituhirie magetha mukithie kigeranio we no kumukithie kagai we no ara mukithie kigeranio ndukamake nae karito ni ukumuria ciuria nae mukithie kigeranio ugo mwire akorituhirie amenyage no ugo nae ukorituhia abanyita Moria? Moria?
No kuitangia tura no kuitangia tura na kudathie. Ngui nesita insitangia tura na na guthimugu na guthibira wa mugu. Ni urakurie ndungihota gwatura ngu. Ngudingihota gwatura ni githuri ni nduragwo ni githuri ni kyo igwa ndahaya no. Itike twendo thiu heo thibitari ndawa ni githota gwatura ngu. Asa. Ni thiu twarwo thibitari. No, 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 Tamoria kyo ria kikaga ini getha tumuthi. Yarauga ndari na kirondo uyu karito. Eh? Uyu yarauga nda. Kirondo ni dona bisa cyaku ni hura na ciona ni haha itigu. Dona bisa. Bisa ukoragio. Ni muri mura wa mbe. Da ni jago te. Bindo. Ni kona go bija to kona go bija. Wa go bindo. Na koro ne go reka te de na go no makera go de. Bisa ne hidare ne hidare. Mirai kire amoni moini kai ure no ahetukire tutigo thedo da de jiro girigito no ruge na amoni mo tikiririe nego na uti busi oge dure kone ko de jamaji mati gi age de jire mare gi ko jene na amoni mo ago de jone dur dur no magi ajeri yare hani si ago de jo dare ga yare dui hani ya ago de jo gi age de jiro Nego, mara gira bo de jahiri gue nek. Lu bi goro liya te ya. Lu mara jat, no de enti dara ni tara ega. Tara de kiro hani ya si, mudu pari na hani ya. Naka heo bisa ha. Doa ka gua de, no di ji de jua turu dia de jiro mukere, ko de nyo si daro wali. Ku we bi mohonu. Eni. Iri jure o doka ari ya. Nge di gire. To do gire nyama. Gire nyama. Do gire gurwe. Dogere aburi fatane koroi nyama dire na tino rubono ko kone nyama yo gombe no de no to kire ala ginya go to kira jawa si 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 nyama go ko kono wa ga ga fatane go koro tino rubi aya kaga iwi to he mudu uyu no amure kire cioria Nera mwekeye. Ande mu de mu de mu homidie. Eh ni, mwabiriria ciori. Muhingukire. Du na na we ukirie ona ukirie kuinuka. Atigetie meriga na ainuke. Abo mudu kimuri. Muria ciori ni getha ri tuone taigana. Atigetie meriga na winuke. We ni uramuria ciori kuringana ro kumuria ciori ngo tukumenya kane ni hakwe kuinuka. Muria ciori. Muria wa kana inuke. Eh atigetie muri wa kana inuke. Mhm. Ndore de ndugo na ko mitigara ni. Lewu ni kwete ugatiriri. Alu ni kote ugatiriri. Ko ko we mweri we tiketie mweri ni mweri omwe. Mweri omwe. Na ni na ntigo itofora da gitofora ka tigo ria. Ki mweri ache ni mweri ache. Atotra ka tokira mweri ki urio na kimwe. Mweri ti ki urio da mweri atiriri. Atiketie mweri ga na inuke. Ki unia ni uga. Ni uga. Ha ya keri. Tu hati dio dogi ga tio dogi ge mogera tondu ni uria da mwirite. Ni da mwirite taru no na hati digara non ta ta le digara to heyo. Yes. Ni maudu mariku mundu atagirwo ni gwika auma na kuja. Maudu to mariku. Mai ni maudu to mariku ma ugo ugo wori ni maudu to mariku wa irwo kuma to ugo uma ja yogeka. Na riu ni ukuhena karinge wa uma. Na uheni utarire wa the heni. Eh. Ororia karito. Eh ndi ororia karito. Morie kiuria kiuria. Heneka. Ndu ngeheneka. Ni mukare gati gukuhenya cho ugacokerere. Eh asa dingi kaheneka. Eh. Ona kuritare. Eh pau dingi te kira konwa. Nekareko. Ginyakagai, ginyakagai nyo mwiritei. Eh ni to nyamu to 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 tere to na dena kagai. Ah. Agone ga digara kana ka pagi kau. To ga kaire. Eh. Ne ko runa ko. To ga tiga ko he ni ete kanyu. To to duru duru na ke. Eh. Amu dura ko na. No ga ko ne. Ko ke nye we. Aya muri ke ni wari kanina kagai. Ah badai. Ikaga ina ke dwa rike umuria cio. Riu ne ithu ne ithu turakuria cioria. Kioria kia mbere. Ni ucenjetie kana ducenjetie? Ni ndejetie. Ni ukanywa thigara kana ndukanywa thigara? Ndikanywa. Ni ukahikania kana ndukahikania? Ni ngahikania. Ni ukanywa fagi kana ndukanywa fagi? Ndikanywa fagi. Ni ugaturangu kana ndugaturangu? Ngutigaturane nduragwo ni githuri. Ni ukarima kana ndukarima?
kurima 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 itita koni handu hanene no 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 nime ita ni ole thaba kana nduri thabaga ni ndi thabaga uri tindaga nyumba kana fara asa ndi tindaga wira ine kuria nyandikitu kiuria kingire na kiruta kuritie ehatire kiuria ta njuritie ni wakinya muito ni wira uri kutange uta kuruta ngiuma guku wira wa guturangu na kurima na kurima to ni no ndumwe na no ndumwe na guturangu no ito no no kokururira ngombe kokururira ngombe kiugo gutheria ngombe na kuthia mahuti na gwikira mahuti ngonia niguo tweri niguo nderitwo niguo nderitwo ni uhatire maira makia kioneki giaku gia miaka 5 guka nikiriku kioneki giaku gia miaka 5 guka kioneki giaku gia miaka 5 guka ikumenyeka riu ndathia kuruta wira ndathia na kuria jokerere jokererie wira ni jokererie wira we ndwi na maono wi namo ndi na maono ndi namo Kagai kwanyita na Easter tukwendo twire atiriri Kagai tondu tukiriha na Jimmy kana we ni utwite itua ria guikara muturire mweru wa ima haha tondu riu ithui na Jimmy ri mbohore tigainegene he ngunyitire gikire muhuko tondu riu ithui na Jimmy ri you know we are sacrificing ginya smek nigetha gutigirira ati Kagai ni wateithikana nigetha wambiri uturo ngi mweru hihi you know are you ready we ni wihariye gutigana maundu macio mothe ni ndi hariye ni ta maundu mari kubangite gutigana namo ni bangite gutigana na ani ma maundu urevi na umara yani ni kwamba yari mure ni ithi eh yari mure ni ithi karari mu maraya ati urari mure ni ithi eh umaraya ni gutigana naguo no ru nuigo ni hono ni hono kete piu eh you know we Kagai turakuria atiriri gitumi kia uke guku ri nigetha uteithiririo gutigana maundu maria wari namo nigetha uthi wambiriria uturo mweru hihi ni wihariirie gukorwo kiambiriria uturo mweru ni maundu mariku ugutigana na mawaima guku leva guku ni urevi urevi wa mbere wa keri wa keri ni ya ni ni se isi ari gendige isi ari gen number 3 aha ni na musoka mu hebira na usoki heo bihira kindu rahuthage na ndugucoka kuhuthira asa gweta kindu kimu rahuthage na ndugucoka kuhuthira isi za bangi bangi johi johi na thigara na mira no agweta umaraya kai urahuraga umaraya ara umaraya ni uragite gira dia ka foto radio mutumia abohorere we ti we turariria abohorere abotire ni uhurite umaraya we ni uhurite umaraya we ni uhurite umaraya ni mundu daragio guo muthuri reke nguira tari we mundu wa fata muno mundu daragio guo mwagi abotike na mwagi taira Kagai yure rabwira muhura umara kuhura umara kuhura umara kuhura umara yaniriri nikwetha wethaga mutumia uhikanie tikuhura umara nikwetha mutumia uhika uhikanie ndo mundu ndauga umara ya eh asa kia tutaririe we Kagai ri Kagai we wiarie Kagai we wiarie na ngoro yaku wahura umara ya tia edi no refi umaraya abotige no anyitaga tumiene tikumanyita eh to kuhe wedo na iga kemahe eh abohorere bohorera horera riu Kagai ngurie ri ngurie ri ugathi kwa tumiene eh ni ndoire mesiene ehe ugathi ukaheo wedo ugaheo wedo uthi wedo uthi ta bicita igada Kagai ta prox nda wiki besi ni makutu ya tiriri ta gesi ni ta mesi ta igana ogu ngigweta ta igana ni no the nature ragite ni ta mesi ta na kana ni 10 titano ona ikana ni 10 dai mudu ayana hiya mulo tene diga kono wa juina ta thiaga itheri ihenya ngira gathiti ri gaitheri hajini dai mudu ayana hiya mulo ruku guwe wa thia mesi ene eh mesi ene eh utuku mutuko muthenya mutuko muthenya kawari na tumingi atia ndaya hiye ni taigana ta 20 ah na ni nyingi 50 magana kuhida hapo habrist habrist no ni to gira goye eh ni kenya ta kaya tsina magana matano siaku eh mu parana ku We karito no aigua tondu ura ugukanaga abothikiririe
There's a developing story. breaking news. Riuri tukurie ri atumia magana matano mukuna na ori. Oh, yeah, I hate this. Eh, I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the Do we connect with Wally Mumaraya? Oh, then how can you get a gun? Hey, yeah. At that, little guy. Hey, Roga Siena Siakuta? Let us see. Modo and Equavomino. Siena Tamagano. Kodu na kodu. Kodu na kodu. Ku ni rutite wira ungitwe kurehero ciana cia ku ungirehero ciana magana matano ngi ni agabadi mayo gole yesura ne ako ye gadari ngi atuko na ritho rangeno eh tugara ni ngi dina ciana ngi makuma twenty da da eh ni ciana ngi matakahuni eh ciana cina kuma miaka twenty Kasih tu kan, weh, dia sudah niat, kalau dah nak video, eh, weh, sesi. Weh, ni dia mana tu, ni nak kuku. Dah gua dah lima juta bangun lu, kalau ada dia nak kuku. Nanti kita tu makan tu mian makau ede. Sudah dicuci ya. Weh, si lagi nak kiki. Kari kiki weh kagak rumah lagi mati kagak. Oke si dia. Kau kira kata kayak ginya duba? Tuah kau kira kiri? Ginya duba. Duba ne duwe? Duba. Miti. Habo. Miti ya ki? Dah tu. Miti ya ki? Miti ya kiri ya. Ya aku ikut. Uraguri. We wadi muraguri. Oga juru rado. Ah, ini aku juru, ini aku deseran juga. Aku nuansa. Let's go. Riu ni hidup abis dia show. Kah, jemir riu ni hidup abis dia show. Goriye rim. Eno metu waru takaku. Oh, yo kuda. Ku. Yo kuda kaide. Orang yo horo wiji habo mete ada wai. Kan orang yo horo orang gori. Iya, mete ada wa. Kaya bagus tu mete aku. Aku kau dia ujung betul lah. Oh. Oh. Nemo wa hakaga. Waga dia re waga dia. Wa maru takaku. Okay, chokuria terere, niga na wana geidia magakuma thutha. Okay, wa magaithia ri ne kuma e kuma thutha. Ukumutwara ku. Uri uri anguda da ke daike. Ukumutwara ku. Mahutini kana nyumba. Aya, wa mutwara mahutini ugika atia. Uri dio da tudio ko kale da ku da tudio ko da tudio na. Nah itu ni orang gue take care of you. Ini aja dah. Wah, dia muncul dia bawa hakir maguta masih okuari tadi. Macam macam itu, macam hida. Maguta mau no he kahari. Nah, saya saja. No way degi maguta masih mau dua gitu dia kena muat ya. Eh, masih. Masih ada muda kita di sini mana? Mana kagaku? Mau dua gitu dia mau dua teh mau dua nama okuada maguta masih. Mau dua gitu. Oh, kau kau dah dombang, kau dah dombang, kau dah dombang. Orang Jimmy tu ada kau menyatiri, maguta mereka dihinyori kau makomen, kau mereka modu. Zaman ini kau gusar dia modu. Lalu, kau gusar kiri kini atau mien ni? Kau siri dia kau tiga nikke, kau hakaga. Orang dia boleh tabo boleh beri dia tiada, ama menyeri dia kau. Iya tuan. Wei kahuni dia daru garu aku itu leki dia. Hai daru garu, hai daru garu bayi teh. Eh, waru tiri, ni modu aku aku tiri. Kali tak heh, di mu heh kau dugu fater aku kamu aku ni. Eh, eh, usok modu aku. Waku tiri,
wihakire atumia taigana na kuri hindi uri wehakira akaga gukurumirira o uri wehakira no aroga ni atumia ri kuri hakira Aha. Aha. Na maudu mothe maudu jibi uko kwira ndeto. Uko kunyita rire. Ndi kwati taratukirikiriria. Riu ni uhoro cio ra wigu atia weka kahuni. Eh kaga ino uhoro mwega. Mohoro make. Eh. Ara tuhe uri akuri. Eh. Nagu mbona wa ngai etega. Okorwa hana ugu niji. So ni ugi ni ukuraga wazuko wegete wa menyeka ndukura na ungeda ukura abirie kuhenania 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 ndu ara mana kuhoya kiri mara ndu mwire horo wa ma ano iwe na ena uma wake piu toro iwe na maudu mari kwekaga toro goda iwe tira ginya miti ni ahuda kawa mwitigira ndu mwitigire Ndiu ndu riku ngiweka akaga yungigwa ndu kwenda gutiga. Ndiwa ta machi na hwagi. Hwagi na nini ndu kama hiji. Ndiu uroima guku kwenda gwika ate uima guku. Ndiwa guku. Ndiwa guku no nyeteria. Tani handu ku hata kwenyiterera. Kura tu kati ni hedu ranyiti tena baki guku. We ni uraigwa tora hitirie kuringana nawe. Eh. No wende kuhoya murekera. No nyende gutiga. Ndukihoye murekera. Na juu ya rekero. Ndikusa kujifunia hotela. Dukanywe kuri andu aria mataratumira tawe niji. To ringi ni kumathukiria mairama. Mairama. He jimini waigwa riu ni ketuke kuri uyu ucio tutikane nake ucio ngadi story ye turika turuka gwika atuheange horo. We kali we kahuni ri. Kuma hedia wokire guku ri ukite guku nigetho hote gucenjia mitugo yaku. Na hote gutua matua ma guikara maisha meru nika kiratuma promito merutire uguo turutire uguo nigetha gutigira ati no ka guku na no ikara guku nigetha ucenjie discipline njega hiwe ni uraigua muturire waku ni ucenjetie eh ucenjetie kuma ndauma riu mucire na gukinya guku ri ngejure njenjetie maundu maria ndirona na maria ndonaga na kumbere ura kumbere ndahoyaga tå komire ĩtano ti må ndå wothe ngä kwa ciringi ikåmi kana mĩrongo ĩtano rä u nä å cenjetie nä njenjetie ndirahoya kä ria ndahoyaga na ona å ndå ramå hoya kä ndå ndiramå hoya kä ndå nä raigua ngai arogo å cwo ona rä u ndå ramwä tie kä ndå ndiramwä tie kä ndå egå thiä ta mwä tä tie haya werä waima gå kå rä å rabanga må tå rä re waku gå twarithia atä no kwagä ra ndauma gå kå må tå rä re no kwagä ra Tero maudu ta maju nai wito hono kete, masio kagoni mana ore kagai mana tuhe. Nono mana dagu tukara, to mati mati mana ugatu tiu i maudu mari ko noni tumo i, to mana areka. Nani kito la mera mati, mati ge maudu masio. Nego makani ya gai. We wai mau kogo digo tuka mahujia. O kere a gai yare he kehe oge a kua. Kehe oge a kuni kere ko. Kere a geda kuhe. Dai si dole. Kiwe i turumia kiwe. Dai si dole na kehe o. Ige dige manya to dijiwa ti dire no ko de na kio na gaga ko menya de na kio ai no piu piu ke heo gya ku to ro ko ta made na ine ri ko ra made na ma ma ge ri ide tra tra ke menya made na no amu ge po ri ko de na tu ma ji na mo te me da wo maga maka menya ko gu e ne ku ma go ko mu to de ne ku agera wow that's very good Look at to the main man. Where you gonna mwene horo? Mwene horo riu ri. Turori atiriri. Kuma goka guku ri. Wokire guku nigetha muturire waku utuke wa gucenjia. At least ukiuma guku nigetha muturire waku uthi ucenjie kurikana uguo raikaraga hau mbere. We ni uraigua ta hena maundu macenje. Hena maundu uraigua ta macenjetie muturire-ini waku. Wakira mukuru uguo mwanyikirira ni undu wa kumwakira uguo mwamwakire. Ngai gwa kuna kahe mweri 30 kahe mweri 30 niyo gutigana na
Johi. Ngutiga Johi dinyuaga. Ngutigana na mira na muguka. Icio ni ngutigana na cio. Ngutigana na njiri. Ni na njiri. Na kiraiko. Na thigara. Na thigara. Na bangi. Na ke kingi. Atide kindu kingi. Wendo akihuraga umaraya. Yahuraga umaraya. Kwa ni urikana anja? Ni urikana handu? Asa. Okay. Wewe kaho ni urikana anja? No jugira dena ko to ni wa bere de mwana o to siro uroria ure ujoire ubiwa no ure ujoi piu no no ani akuyo na na ugodi jugwa diki ya mwana ni na mwana haya kiuria kagai na esi uria taicio ndamuria kagai riu ena ei Ni kiuria ndoria kana mudekere kana kiuria kiuria ndoria ni kiuria nguria na nguria no igwa ni igwa to gutiga bangi bangi eh bangi dathi na mugaro githira eh mara mugaro athirire muto mugaro mugaro no athirire eh thigara eh thigara thigara ndo ligucagia acha no igwa ni ugira haha mbere yangi damuria damuria bangi bangi kana ni atigire no igwa augira atia haha mbere yangi ni atigire ni atigire mhm No, asoke asoke afagi na thigara nyatigire ehe ni ngo ndamuria tiriri riu koguo ungigacokerera ungigacokerera muria kiuria kingi ciura ni nyingi ndangigacokerera ndukimurie akende gwikwatia ukenda wikwatia thigara tokerera thigara tokerera tawu isobio uko ni na usobio uko ehe ko kanywa kanyamutagaka niguo kanywa kanyamutagaka Na kau tiko dari orang dari ni aku lihat, orang nama aku nak itu tu. Nama aku hanya itu yo. Aku ni yo aku. Nau tiko yang tu dia, tiko yang gaya lah. Kau dah gaya, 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 gaya. Kau yang gaya, gaya, gaya. Kau tu, kau tu dia tu. Neo mau dek kau main aku tiu gua merau gane gua. Kagai. Oma. Tadi gua negara tiu kan tora aku usia kedo. Nah, saya ingin juga. Nih, kita kau nak kedo? Baki ini orang. Macam itu saya guna. Macam itu saya guna. Nanti kamu, namanya akan nyitu na baki yo. Ani nyitu na baki yo ni dah mukanda. Kalau itu dah mukanya. Oka muda tak? Nih, kamu dah ati ke kiri, ati ke ati kotor, ati kotor mela sahvisi. Tapi itu sahvisi itu kita kau sahvisi. Mela muda ati ati kena sahvisi. Kau gugur. Ani itu mati di dahari. Ah, hikuli gugur dahari so. Idari osuru ni dia mahu ikut gua fair, gua mena kahuni. Tahun nak kahuni nak kenya gua segi apa ke? Iya gua segi apa ke? Kau dia kat sini. Maru tete apa ke ya kau? Kau matu tali dia. Eh apa ke? Kau tete tu ni nanti dapat tete kau ni itu. Wei aku maru tete kau. Ni aku nak kau. Wah aku tete kau. Dah dia dia bunuh dia dah kau tahu mau kau. Kalau kau ni mula ni nak mau ni. Aijer itu naya gua kau. Eh. Aha. Dure, eh, anda akan jadi kira naik. Naik dari itu. Betul sih aku luta kau kurawa adu tete kau. Ah, dia doge lah mana bu. Kau, oh. No kono siaga kan? Eh. Kono si ureda. Wei ureda kau nak kudra kiri tawira. Kau kau kureha kau kiri tawira. Asa, hati dia kiri. Dia dia kiri. Eh, jona ikiru dia ki. Tu masih lagi. Kemudian dua tu jikari. Okay, jangan tu masih lagi. Tutiru tak ada, dia murah deh. Ni cuira tu. Kena kira sedikit kau minau, sedikit kau minau. Kalau tu sedikit kau ni, nak dia dia gigi sedikit bau ni. Sedikitnya merokok ikan. Oh, gua najra gua mesti tiga te baki. Ni ni tiga te hari ni. Murah ke ni tiru naya. Kali tu, aduh, ni material hidup ni tiap makan dah kunyah. Ni kau mahu doma kau ikut amor. Ni diikut amor doma aku amor. Bas ini, ni wetek ini, orang kuda guna dati gila itu sudah dati gila. Eh, orang ini tiap orang itu. Aduh, ayah, aku ni mana hidup ni juga magadimaga dari lagi ni aku lihat bakiri ni, nadi makan itu ori. Oh, entah kugon nari, ayah mati tiga itu view. Mati tiga itu, nama ini kan magatomera. Ane magato mera. Aduh barang yang itu. Ogo itu ada yang itu nuko mau gerlo meriaga nani udah aki kata kau. Meriaga. Oh mudo. Abah teri. Weh nugu tuiru lah tuiru. Soiha mudo terari anak kali tu. Negara abby. Tuiru itu jangan itu nana baki. Iya. Nekeke gira hodiri te negara orang ke taria mana negara orang keru. Hodiri nake. Nekeke gira hodiri te orang kau dunia te orang kau. Nadiri.
gutire kindu kingi aria manege thoteithio inyitito na kindu kingi kagai nikio yu kingi arahuthirite na athiri he kindu kingi kagai na jindi bol jibiru ta dina kindu kingi atiga baki yo ri atikire kindu kingi we kagai we kayonywa baki we kagai nasa na baki lanitwa adonyiteto na mududu ni awoja kirwa sati ugota kota muthungu rita na muthunyikire itwira ria kuria mbere mudu gaga eh tuno anyite kuno anyitona na we wa mitute kukagai ya ne kuma ndonete wa mionete ku yo yo thi na uko tithi eni mugithigo gukoma ngugu kuria Firo koro we mo ruka heka gai taru ke hani aduri ya ada gina ma ame nyari aku le aku soka oho taru we ni ugu sagi abaki we ini ni ugu sagi hako na fagi ni ukinyu waga fagi ni ta nyu waga ano kore nda nyu waga bere ini ri agi go nui dina ni riko di nyu me nyu dina ora de we nagu di jene kwendera me nyu dina wai uria iku dehe wekaga ini ona tawaso ugicoka gicagi guthi kunywa baki asa diginywa nyora ke mi uraki hithanagia guku kamietha asa ndu wa thiri ndu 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 ta guku na hedio wa mionete icon ira minyura guku ri ni abodi kiriye jimi ugithie gicagi na ithitu kuga no menywe asa diginywa pai koni re hidani ago ku kamia ne kawa ge sagi ge kagai gure guria ha ne ke wa nyuwa ge sagi ke ge sagi sagi dara ho ga ironi ge ta ke ugu ke abere dise sire sia kole yo ba ke fagi yuti ge dite ta wa me nyuwa ge sagi ni he ni ugu lo de ka go kuno ge sagi ugu aga thore ka gukwe gicagi ehe ugu ni kira nyito na ehe ne mori aku ndu ku ndu ku kyono ni adu ike muno ke tari ugiru tu thakame ithie igathi muri niki kingi ngioneka we tigambake ni no ije no nyite kire na kindu takke do you think we have any progress jimmy fagi no ige ege nyito ukonde ya nyuri wa hothera fagi kuma uka guko we hithanetie ona karitu koyo ni ari ahuthira kindu kingi kumoke guku aya tondu wa kunyita ngugu no koma thoma ici ndici turatara ni cio matomagira ici tura ti tari muri manyi ma mekiritwo ke turi tari oro ri o ure ginya ka ine kiritwo ni ginyo yo kana ido mani ge na riri he mudu wa hitaga na ni gimo andika ki koma dikari to likyo to oriwo to he to mahe guna tondu ni aramuhithirira ni na mundu arori uria kuri no munyuaga nake bake guku akauga guti no na ni ri uria waheaga yakwa ni mundu karitwo tondu kagai nake ni amuhithagirira ini ndenda kumugweta na ritwa riu ngiona ni tukuohwo ni ekunjohithia biu take uguo he na we ndurenda kuohwo ni athira mundu ngarwo kithira ni okira ni ndarenda tugicira cira wake igondo ihoro waba abake wabake no kaire no arauga ki ne ate akunywa ni kuona onire ngana ku I think mudu agiatu kana gutuitwa ngana kigeregera process ine ne Jimmy we ni understand but ni urageria kwandu uhoro wa miaka igana ndungioni nante na mieri ere tatu urageria kwandu miaka taru miaka ryo nyute fagire taigana yothe kagai miaka mingi muno makiria miaka 10 tame makiria miaka 20 muno na imagine miaka 20 ungimia ndu karugano kau na miaka igana nguthukia ri taru ora bi ukiyorio ka gucokia ri ndu no nguthukia taru mundu unyuite fangi miaka ta 20 ri arabatara kuhe ukahinda kaigana ati aga gutigana na fangi akaida tarva taid varia mundu mwaka omwe mieri itano miaka iri kawira ni mundu tikawira karitu nondu ngikahotaitugana nawe njira ya gaitheri ndiki bangi muno ndituaria kuwi we ni wamenyaga jimi ciathiuranyitite ndithiĩ kenya aitu nĩ hũthĩrĩte ni wamwaragĩria no ndikĩrĩ ndagũrũka
Dwaguru kite. Dwa kinye tata karito. Karito ne extreme. Dokuni kireta kwa wewe. Mudu ne Come on, Nekagoni, tapi ni muita kahatnya, muita promito, negu, dah nanti kita tunggu, muita kah promito ni kahatnya, muita promito ni kahatnya, bi kahatnya, promito ni kau nyita kahatu, ekalah hair doja, jerah, itu ni mula ni kahoni, Ya, taruh di jauh tapi kerana mengarah aku, na ini siapa mahu tinai di dekat, taruh aku dah nak kira wajib siapa kau koron nilai yang nyuma, ini di jauh siapa mahu timu kau, leda johaka kau si, leda johaka kau, johaka kau si, uti kau jauh terlihat, uti kau jauh terlihat, nona takut ada dah lihat orang aku mulu, dekat terlihat. Oyo, Weh, tikurwa orang ni, apa ni bang kena digara ni gugusia kita mau nak kuaja, orang hari hari orang ke jeta, orang kawan ni dia di dalam buta ke mulai ni digara ni gugusia, buta orang ke korang digara lagi kerana di dalam hina dia hutan ni gugusia ni nanti dia mau buka. Siro, Kau ni tak mau dia siuri. Kau ni gede dah. Dia ura, aku kau mati dia dogora. Uar dia kau ni yo, ada weh, ugu tinie. Uar dia macam ni dia di tiu nak kena di tiu dia. Tiu siaran dia iru no yo. Oh,
Jimmy. Oya siyele to mwanya. Ona tigane hau ni hau we. No menye daginuka. Daginuka to mwanya ni moko. Ni mokoro. No agiye mokoro mo. Muno gemwira ni mundu ngi wa ona nikaga yo rauga ni amwira atiriri ni niereraga thikiriria ni niereraga kagai haha twari kirite kiandaro ini kiriku ndamwira ti no ndamugithamuria ti no horo wa kahuni dainukaga tukinuka niki mwira we mundu mukigu muno kagai anjira we mundu mukigu muno ndukita kuona mamu anyu ni mukuru mundu to cio dairo ni kuinuka igu ikara njera ndamwira atiriri mwana wothe nendaga kaona mamu wao murimu taru murimu cio ararwara ni wakuona mamu wao ndarega andu amakuigananie ni kinjira niende ukunjigananie tareke thithugu mechuke niende ukunjigananie uria ndenda ndukunduira muthirikari agira igure turauga ri we yua uke we agira igure turauga no anyite kiria uguma wa andu acio uria maramwira nuguthira kuri gicagi athi ona kanyamu kega agakahuthira na mutimuthitikire we kuringana nawe kagai we taru tondu we kuringana nawe kagai uguo urona ri ni ona kari tutakinyite mundu tonginuka acokerere andu aria ngigicagi mawoni maku Onawe ukiri na maitho uragithikiria uri araria we uragithiki uraigua te we ni acenjeti ucio mundu gatagati gaku nake ri ni uhonete wega kuhona we drone gatagati gaku nake nungiuga muhonu wega kuhona kana we kahuni gatagati gakaritu na kagairi ni uhonete muno kuhona ni ujuge ni kagai niki waiga uguo niki tondu wa riri kagai ni athikiriria uria wamwira no karitu ni araruga cira uria turamo tutigeza kumenya kana e sawa kana ndari sawa he maundu arahithe he maundu atarenda heo riu kagai ni mwega tondu ni aracokia ciuria citu riu karitu ahana ta guthie age kumuigu acokerere maundu mariku ningi acokie kurigu haya we kagairi gatagati ga karitu na kahunire ni uhonete muno tero ngo ni ariki uria wathi kuwe nduke we faiza teta uria ndagithigithia maundu karitu gatagati ga kahuni na kagairi kuringana nawe ri ndigo cirithio ne kahuni no ho kahuni ra gucirithia dikiriria no honete muno ndigo cirithio ne kahuni abo dikiriria kiuria uri ku jirithia ri we itue muthungu wako yetiguo na itue unyandikaga na we tondu niwe muthungu wako wai wira uri afati guka kundorera wira uri afati guka kundorera ri ni ngombe ire ikara ni ire ikara kana ni irakomera rurua itiguo ngombe gukomera rurua ri ni gukururu itakururage itakururirwo itakururirwo no nie jimithi gukuhitha ni ukanyita ngigucia thigara no ni gathigara ndingitiga ugwe ndutiganite na thigara gathigara ni ndingitiga ni ngucagia akari ngoria ciuria ni nie sawa ciuria kia mbere ni wona kagai uyu umuringithanie na kahuni uyu gatagati ka weri tondu we ni umonete kuma riria mokire guku ri no ti rwara no ni ti mbaki iyo mbaki ni yo ngiranio ria ona thigara guku kwanja undu wona ni handike riu ni wamenya ndirani ni handike twa tia guku no no sui sui ni no smoking sui sui ni Faiza. Mũndũ ũrĩa ũrandĩkana
Gatagati gaka uyu kahuniri na ka na ka gwaku kindu itangira gutogeria no kindu gya fagi no itangira gutogeria fagi no itangira gutogeria no uwe jimi itarere ringi ringira wikyo simeki ringi wikyo simeki ringi titaritarire tendera ndatha kana ngenda guthie marajau ndakwira tirire ti marajau thikiriria ndunanyito ndakwira itarire ti guthie guthakira ni itheru na wira ni guthie kuruta we I'm going to go to the house. No, I am a teacher. Jodia,
na fagi no yego baki ainyoro ainyoro wanaga ogwito mugike ogwito mugike na ne mugike mugike ne kunyito manyita go ne thirikari ne guria ni oyo tigana nayo baki ona goku tigana baki kunyita go nayo maita maingi moko ini maku itiwega atigana nayo kana tigo he ando daria uru Kagai, tashokera riri nigetha turathi tumenyete nigetha tugiejira nurirekererio. Gatagati ga kahuni na karituri. Nu honete piyo, nu tiganite na maundu piyo. Gatigana juga ni kahuni. Kahuni. Karito ba ndatigitie ba ndo. Nigo nigo na uzokerera. Ora ni kiria ndiyaga uria ni kiria ndiyaga uria jimie. Ro igura ngenda ngina ngira buda. Buda ngemwira atiriri. Ni buda ndutetawira wega wiki ta igire wone ni ndaruta wira wega uria mukaga I. Ndukira konjokira na kabagiti gatuthiga. Gatuthigara no igura ndamwirira haria. So tikiria nguria kiuria. Akinjira atiriri. Besa siaku cia muico wa mweri ndutithanitie no ti nyindi ngugure. Aya kiuria ngira ngukuri ni atiriri. Itaria kuria muico kugucia thigaraniri. Jadi kita tenemu no. Na we do igwa drama fatara ekonomi kaya itu tarim fatarite. Nunia ni kuhiana gak tereri. Tutiasa abidia doa duka ini kuah dia digara. Tone maria dia digara. Tomas abidia nasi jigo adu ode. Nah abiti no ya doa deka digara. Kedu kiuru ne pagi. Ona kiuru kira ni mana kiu gua kuragi akali tuli. Ida doa tetap igwa rote kugusia digara. Ne doa tetap. Ah, ya doa kuaja gitu dia siya kuah. Aya dikiriria tudika o dikiriria kahora aya no dikiririe o dikiririe diga atiriri kumare wirega kugucia thigara ta ni diga tutesane ka fenta tukeinuka aboke orere nitukona uria ngari ukagoithia na mathakame no ya fitete gina hama ina magoto hautu horete ha uri ni mudu hake moto ni gatokinya lere ha master itu tiedire kwa master mu thenyo ko aha bintete ginya mekadani ya moyanireire moyanireire na nasio akuthiinie moyanireire hamwe moyanireire ko havenda na ni kekari twarauga wa bintete na mathakame itigo aya bodikiririe ni kiuria giako no ndirakuria ndiakuria ndiga atiriri wiriga kugucia thigara tene muno niguo wirigite kugucia thigara na riu ri ni wiikarite mahinda maingi muno taguti usagucitie thigara na ningaraga mwana witu mundu angarite iguaga atia iguaga muno nginyo kare muone wira ukaigua atia akiataithie ni kahoni mundu angarite ndaithio niwe mudikiririe abo mudikiririe iwe agikire ni ona uri nyumbitu na turarie nao ona uri nyumbitu ni nyumbitu na roho mutheru ndi mwatha ndi mwatha ni noiguaga mundu muhoyaga ngai tiguo ni ndi ngai Nani muhoyaga na mukahoya uryo nani munini muci wa matwi wa matwi ne tani uri ni uri thio guo urangiririe no munini muci wa matwi ne ugurirwo ne muritu uri amunene no uri amunene no ni uri wa apago na menya bagwo niki Wita gua tewe. Orang gua pirato kan pirato. Pirato. Ni pirato. Pirato ni jeta gua pirato. Pirato. Eh. Orang mana neno? Orang mana neno? Eh, gua kemeja tu nemu anak itu. Atau beri yeri yeri. Dia kura. Wajah wae nemu ni nyuda makine wagai. Orang mana nyuda makine wagai no?
Ni ngaragana ni thigara. Ndũngĩhota kwandĩka mũndũ ũranyua thigara. Ndũngĩhota kwandĩka mũndũ ũranyua thigara. Ũranyua thigara. Itarakĩnyua na nĩ kwarĩrĩria ngwaragĩrĩria thigara. Ngarĩrĩria kaga thigara no agũcirie. Wakiuga we atĩ kamwaki ũguo goka ngĩrona mbagiti ũga ũgacoka ũkauna wĩ thutha wa ng'ombe. Rĩu atĩrĩrĩ. Ndũĩ si ta ng'ombe. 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 Ndũĩ si ta ng'ombe.
Mekiro fe niko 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 kuwe ni renyuaga niko kuwe niko asa di renyuaga niko kuwe niko kuwe niko kuwe niko no we nwa choka ugatiriri we digara ni uri naga na thutha ndukithikiririe ndukithikiririe guheanaga sample na riri okotara nyita guheanaga sample na kagai kuweka maundu makire damunithia riri ya bakuinuki ema gukuinukia kuweri na kuinukia thie na kuwe ni tondu ndurekagio ni kiorari uguo no mama akimwitikia mumwitikie ni haria he haria ndaheirwo he haria nitwona ni na dagitari dagitari akijira ni meri yakwa ni tatu ni athira athira ni athira he runsa nyinuke he runsa nyinuke no na ngukinuka gwitu ona mangi akona mungi akongira haya riu ri mundu gwitokaga yarauga atiriri kagai uyuri haha akuruthiriria ndarona to kinyite hinde yakurikia wega piyo ni arauga hario maundu tigitie mundu gwitoka huniri na kiaru kugweta thigara ngo cikandehera ndehera igoro na tikuguci ndaguci ni kugweta thigara no na ni kugweta ni kugweta ni tiete ni kuguci ndaguci e ikoro gutire thigara no urinywe thigara ya koro gutire na thigara icio rauga ye ni wake ni ya e guikara ngo ngo kugikaretie guita kigucagia na githi tigo turakwira na tutatwa parage e ni tigo ri ri kugaga atiriri kugaga atiriri we ni ukangira mukangira tondu mandi niguo mweri emwe ukenyuaga thigara itakinyuaga thigara ni kugweta ngugwetete uhoro wa thigara tikunyua ngunyuaga wira ni getha joke wira wira atikage mu yoge kanyito kinyua thigara ni yoge kanyito igikanyito tabu gicokio guku kake akiri undu ngihathiaga kana gukanio mundu ba ukanio kiuria kaga ikiuria mundu ndanyitithe ona karu ugwa nyitithirie mundu ugiambira kongania mundu ndathiaga nyitetwo hienya mo uria ati twarita mundu theini ihenya ihenya eh mundu ba gukanio ke ndu kiuri ni atiriri we kuringana we ugithuthuri ugwo kuringana ugwo urethuthuri amukanio rugetera kana ni agweka ugwo ri amothikiririe kuringana ugwo uraigwa ugithuthuria ri tugithikiririe amothikiririe we ugithikiririe ugwo ri kuringana ugwo no ona ugwo uraria ringi ni uracini urakahuni ukamwira uguo na kagai ugu we ni uigwa tokinyite wakuma guku we ukiigwa we ugithuki uguo ta man karito nginyite tondu no hetu mieriite tuna ndingiongererwo na ni mione ni dagitari na kandika marwa hende we ngiukiuma guku karito ri Dominic ni aukanetie kunywa thigara ni aukanetie kunywa jiri ni aukanetie kunywa fangi ni aukanetie kunywa kuria irio cia mahuti ni aukanetie indo icio nitiguo wauma wekirie atia na nitiyo cia mahuti danyite igwa danyite igwa wira waku gutira wira waku ni gudanyite igwa to ne thigara danyite igwa ni mwangi mwaki damuria kinjira tiriri gunyiteta ni tondu wa wira wa wakagoni ni uratigire wi na keke ni uratigire wira danyirire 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 jini ngema kinjira jini ne nyuagwo jini ne nyuagwo tifangi iyo ndigataranirie anyi unyitetwo ni tondu wa gutira wira waku gutira wira waku na watirie nike Oh Google hetyo dekskoro la daro arite bia handia honete uguo hanite da tahika gutahika dare murwaru muno mareria ginya kigo ginya muthenyo hetyo da gutagia dawa hetyo gutithia dawa thingetha jikira mafe kiria mafe makonia ini hetyo gutithia dawa na okihe no ndithikanaga da gutithia dawa na ohe daro arite mareria fiyo mareria ma gutahika gutahika da wani uretekania no horo cio kagai karwara muri ndonahota gukiwa ndonakihota gukiwa nahota netekania na rugano ruru rakarwa karito nini wa karwara ai ni korwara mareria no guti mundu tarwaraga ti mundu tarwara ungemeria magu twari thibitari eh ni ngemeria mandu wari thibitari eh eh tiguri kana urakeriga ni aya ikatiriri tabu ri guthikiriria kagai agutare tatara karito tamurata guo ni maundu mari kwafati gutigana namo nawe uthikiririe we ni worari ni twakira mutare ayo ni utigai ni ndici cia kwezia kore cia kore yo yeni duki mutarie ta kinaki ndigara bangi johi baki eli nama na mugoka ndigara ni tondu cia dukaini yothe ndigara andu ni magucagia no fangi ni utari njitikirie fangi ti njitikirie ndigara andu ni magucagia ndigara ni njitikirie tondu andu ni maguraga ni cigitwo dukaini ndu we no guthi na mbena kunywa ndikumwira ndiramwira no ndukunywa no ndikunywa ini no ringi ungigithi uguo unyote no ukigure kamwe ukinyota rogu no gure kamwe iginyota fiyo asa mundu asemanagi na mundu mundu asemanagi na mundu wa dukaini mundu wa dukaini ugathi hau ha mundu wa dukaini o togu nathi tengiga riu ndathi hagicore tondu ndangarite ni thiga ne jirie ndamurie he jirie akingo
ukigucia ya kingori tikugucia ni kuna yo ndaneiro mundu athia guthogota indu ni ya guthogota indu miyo ya guthogota ni umiyo ya guthogota ni ndanyitirwo nayo ni mwangi ni mwangi anyita nayo akigimuria jiri no ngere na mahitia handu akinjira jiri ndi na mahitia jiri ndi na mahitia noke muigwa turaga kuo okio mugeithie mundu ngorani yaku na we nake niki atire kindu kingi Jo urori ngorani yaku na kamuigwa ri niki karitu ngorani yaku na kamuigwa hatire ngorani ngorani no rutwe kuria raiye ine getha hata wira ngahota gutwira fiyo I ngahota gutwira fiyo na guhengobe mahuti na kuhengobe mahuti ironia wira no ndute ironia wira no asa itikanira thikwio iyo tarutire ute kuhuthira thigara na njiri kuhuthira thigara na njiri no ndire wira no ndute no ni dai ndio nigetha ute kuhuthira ndukana uge ati no wandike mundu toy wira utekuhuthira ni ndakururia cigo icio cicio the na twairu ni gutaithania mundu kiugo giake giake twairu ni gutaithania tukiairu ni gukundiairu ni gukurura de wiki ndakururia de wiki muthenyo cio hau no wandekera irie ona umenyagio guo mundu ndarekagireria mundu tungiakirie ate tungi o andu acio wira I moe kiugo kimwe no ndoni hati na thina ni tondu nao nio makami nio makamire Ini. Rei ure weekend no turagi twaigwa no igwe niwe Jesu niwe Pilato. Cio niwe Pilato. Pilato rei ugwe turakungwira niwe twi thini wa kindu gitago Easter. Easter. Easter kuriwe niki? Good Friday niki? Katabe twigwe. Kari kahoni. Good Friday niki? Good Friday. Good Friday tumuthenya wa Friday. Ini. Ni ate kwa hanikire Good Friday. Ni amoragire Jesu. Arya moragire Jesu I arya moragire Jesu matiramenyeka. Tondu nake ni endete gututesa gututesa. Nake akihuru ni andu acio no rue maundu mana kungu ma mwathani tutige kutengerania na mototo dinge mahota I icio ni itonga I na ni cici thondekaga ngari ici I mahoti dinge hota tutige na maundu wa mwathani rue umenye tha ici we uga we muhonoku we muhonoku o ni ndahonokire tene ndi muhonoku ni ndacokerie ngai ngatho ngauga atiriri anjige wega na nenehie na nene mapuma ajige wega ni puma ni go ikira tuguthomaga urakira mwathani na puma ni giuga giuga ngai andongorie uguo itagucagia thigara ni wega muno tondu ndigucagia no ndige tondu no ndige tondu kuma hindi o ndatigire kuma hindi ndaumira mucirie ndagucia no ni kuga ngugaga atiriri kahoni ni mohonoku kindu ni agutwira ukimurie wi muhonoku ndaona kire tene muno ndukiheane wira na nindu ndaheana wira wako ndina mihaka igana muno uahonoke ndahonoka gwi kundu twathiaga kuhonoka ni mwathi yako ndaitetie uthi nä mara ya Jesu kwabu rä nä getha tuonie å rä u rä twambaga kwä rå ka nä må kå honoka inyuothe iria må renda thinema kä rä a kuona kå mä ona ndå tågakä rutä ra kona må ndå nä erutä ra å cio å ngä nä erutä ra nderutanä irio ta nderutä ire ta acio mendire kå honoka kå wekaga iwä må honoku må honoku niä ndiakä ruta ire tao kani kagaitu må honoku ngä må tara atä å horo wa kå hono må hunjä ria kä ahunjä rio må hunjä ria honoke honoke tondå warä tarä u å ngä må ndå må honoku ätä kä tie ngai nä arateithio nä arateithio na kä ndå ta rä rä å kagä a na hinya mwä rä maå ndå ta macio rerwo mathigara tiga thigara no tige tarä u å ngä rora må ndå taniä ndihutanagia na thigara no kå rä no irio na cai kotangä ikara ta å guo ndihutanagia na service icio må rekä rä rwo bengå ndihutanagia nacio ndå ngä ikara taniä kana tiguo he andå ndaria å ndå må rie kana nä agwä tä kä ra jesu kristo nä å gwä tä kä ra jesu kristo nä itwa rä a må ndå na rä u ndä hakuä gå kinya kotangä gakä arä ria må hunjia harä a akä hunjia å mwä re nä å kwenda kå honoka na ndangä kå ndatu itua nä å korwo tuä te itua no ti sandä ndä tua itua rä sawa aigo nä twahonokire rä u rä rä u tå kä rä kä rä ria rä tå kä rä kä ria karitå rä weekend no tå rä sunday no wiki no tå rä rä jesu kristo ambirwo må thenya wa friday nä we good friday nä getha
agitukwire ni wirugano ru ni amabire Jesu ando si mama apire dia menje ne ma nyine ne ma naona ke kuni ngi atura githirie akihurwa guo I ndio arenda kuraga kuwa ni afatie kuhurwa ni afatie kuhurwa ko wale ho ni ngi amuhurire ne ni ngi amuhurire tondo wale ri ni mundu kiga turutwa muoyo turi thuo the tio no igite guo niwe o ewe asaruga wasi no ahurwa tu kuti hedio kihurwa tu kuti hedio kihurwa tu augite ate augite no tu no aturagithie tigate ucio ndangihurwa tu he raitie kite ni no aturagithie no ne ne kia hurirwo we ka ukoragwo yu thamaki ne ngai we ukoragwo we yu o nie we mohono ku ni no amu ni ucoke no amu murie murie ukuragio tiri he mohono ku ene de muhonoku mehia mole mehia makwa mole na game na game tikira na urakinywa thigara e muhonoku ne uru wanyona ngenywa urakigo dukigete ne kunywa te doko higero jo tia ku tia kore a ve ti usokia maundu maria tumira macio maundu tumira tene maundu andu mahonokire na twali na andu mahonoka muno kwara akwaria akwaria ndukukurekia kongira kana mukongira na kire na mehia ambo dikirie kahundu riu re arua kia bururi to no ne amenya kare atwe ne kwa bururi ne ringi ange abore ringi to ne tikitie we we mohono ku na utire na thina nego kore ndonge kinya no fa hure soso muno o kaitu ni rabithia Jesu maita ya keri kaitu arakwira we ni urahitia muno ni kwabithia Jesu rita ya keri tondu maundu mari uraiga ni ugutiga nduratiga ithe tugu uramwira ai ni ikekanio kana ni inywe inywe tinyo murekirito fe ngoro ri uraigwa muritu ake agitaranirio kana ni anyitwo na thigara kana mbaki ni ndataranirio tigu ndirauga inywe tinyo murataranirio tinyo muratara na leo thigara na leo mbaki ngukarangaga ngukarangaga na thigara icio mbaki iyo nigetha ndimunyite na riu no mari nyitwo ringi no mari nyitwo ringi na mbaki nijo matiko ni na wiki matanyitetwo ringi aya nini Norirehaga ni uyu tuge atiriri muthu kuri arutaga no urehaga ta muri kuri arutaga muthu ukihona kugia ke mwanya ta muri kuri arutaga mu urutaga ku nduki murie kutaraki muri urutaga ku o nakaga yurori nakaga idiroria ke baki baki te ate otide gotire no kanyitwo nayo no gekirwo fengo mugekirwo fengo umukikagirwo fengo mugatwarwo haria na mwe yeta kwenda kujetithia kujetithia hau kujetithia ati ngetu ngetwo hau ngetwo hau ndigo ndigo tikendo hutetie kuhura gatire kuhura kagon Good. Kai turikiririe mbere aturikiririe jibiri kiuri kya mucio ni githaturikiririe jimino igwite mamu wa karito na kahoni akoreto na concern ati no ende ciana cia uigi na family ndukiuri progress iyo rio no igire mukuru ni augire ni arenda ugie na mutumia ngi nginya ngi family ndaigwe akigo guo we ka undu ambitie kwibanga guo atiriri ni ugo turi ndugo mona na ndu igi na atumia ta acio uri tu ngi menya fiu ugwe no disera kwanyi ni ndi mukararia okay ugwe we no wigire family ni ndi igire family ikarito ni ndi japa kugia family ite soka ni riirie kangobe kana tukuri Ido sige ido sige tayi jamu tumi ya agioka ya agioka. Ne hei ro gedi sa kugura hele mudo ta kuajiro awa ya. Oh ta ide ka. Ne ide ka na kagi. Ah sa kiri we tere ide. No ni yari na kana. Dali. Yeah. Dali na kana. Sawa. Ni no osi oki oki ota komo ino ki ikaraga kukuwa ure ya. Kukuwa nyue. Ne hega ta tuhuda ne gie vira. No wede wa oki akuwa ne guku. Ino kenake. Wajiruo kia kugire guku mukigira ii mugoka nake
Ihote gothondeka kiria muturira waku wina mutumia. Niguo? Niguo uramuhenjera ciurire wenduragio. Jimmy, thank you so much. You know, that was wonderful. Na nitwakena muno ni tondu wa uka kurora. Tukite kurora njamba ici nigetha tuonire cirahana. Na nitwakena turi ona wira. True. Tuna wira wa kuruta na undu umwe ungenagia ni ati we no tindaga ukiuga uhoro wigi consistency na kwago kwa ngoro result ni guo situikaga cia kuma o togu tukoro tukira andu aya kana promito akana promito akana promito ne kwira andu makona addiction yako kwaga gwaka no gijo ikare ukibwiraga to ringire no batuire no batuire karito no batuire kagai no batuire kahodi no nawe ndo addiction yaku to ri tukwira to kwira andu ake wake wewe njomba irathio ikihaicaga sorry kuhaiba wikarete oro hau ura ndurenda gwaka so you know niturakwira tu na opportunity yaku ya guthie na mbere gukorwo ugiaka hinda rire especially thini wa Easter promito makwete mweke waku ate wahingura construction account hatari nganja wahingura construction account uraheo ciringi ngirigana rimwe gwa project oro yothe uguthura kahindi nitagaka you know take advantage of the season and die wa promito no higure construction account no ari kikuigura construction account we kiro ciringi ngirigana rimwe kiro ciringi ngirigana rimwe muturire waku wabiririe wabiririe muturire waku hau na account yaku ikirwo mbeca na ari kikirwo mbeca project uro yothe uguthura uheo mbeca icio na namba cia 0729506506 nige thokoro kia ni hamwe nao tutikire thini wa ndugitume ngithi ciaku cia Easter kuri mafansi aitu by the hemu cio radio na ndira gutwarita hari ogu hemu ndutrarikirie mucii ha kitengera na kamashika unika radio arikie kamashigatha kamuno three bedroom mansion house very nice just in case agikohe mudu ngenega customer itu trarikirie ni andu are mongagirira value thini wa cia ciao just in case agikohe mudu ngienda thank you tukwata tukumenyithia ati nturathiru kam kuna miako ya promito nigetha andu are maigaga no nginya mone mone ni toma ona Thomas ni ingi onare maturana Jesu baturaga na Jesu rori igaeraga Jesu ndi ndugwika kadabura kadabura gaku ha kejabe hutie ndime nyaka ne chokire kuhutia ndi joraga joraga toba tangiri kabuigwa ai joke joke re augaga asa ndi ndikwada kuigwa awire ndari ororogi tawire ndari ororogi karibu sana asante sana ukona kone kitegena na kwira riria woneka maita maingire gakwa woneka muno ndi kundu ingi taru ndi ndagutwara na nyuki taru ndi ndagutwara mobatha mobatha taru ndi ndagutwara na guku joska ba ndi na ntwa handire oba mwana kioria ndakwiraga waduthi ni agire kamucie kega muno ndu no nari hago kahoro ko agikaraga ogwake ona ni ndikire muone kioro uguo ngioneka bahita bacio bothe hari urionekera ri Ego tigagetweke ate guwa karaje ikaragetereire. Ana gratu kani hudu kuona rigathi gukira nguwa. Igathi e busy. Ndakwire ngeithi cia mundu itagwo Peter Dogoni. Eh Dogoni. Okay. Na ngwada kuhe ngeithi ngi cia mundu itagwo Gicure. Ngwira ndi kwiragira haria ndaciririkanira. Muthuri itagwo Gicure na kyo turumagirira muno. Okay. Na nguhe ngeithi cia mutumio ngi customer witu kuma kure mwena wa Belgium. Na ni atwikire super agent. Oh wow, that's beautiful. Kure fruri ni wa Belgium. Nigetha nake ateithiriria andu aria mangienda kugia micii matuike ni magia micii. Goko ino nyumba ndamionete mitandao. It's a very beautiful house. Nyumba ino ni a client witu. Na ni aria twakagira a mundu kwenda gucoka amiendie. Kuguo uyu no acoke amiendie. Oyo na ni aramiendia. Ni aramiendia. Is a mansion three bedroom. Ina ginya gya family room na family room ino convert ona ituike bedroom nginda. Na riu ni ta kurikiririo uguo. Ni party ya iria nacio tuguko tuki handover a mweri ni uyu ungi. By the mweri urathi guthira ni turahandre over quite another a number of projects. Tigari uno haria hi tu utakoretwo kioneka uguo ri. Ni tuhandite over quite a number of projects.
ici ne vision nationale iri guko ikihandirwo over kuma mweri uyu ngi iwe no ni kuneyanwo na inge guko tukihandova na ethirio 30% mutaratara oro uri no ora tuikara tugicokagira ati ora fatara kuhingura construction account exactly. wa hingura utware promito ke ine giaku mweke mathabu renda nyumba igana ona makwire ku cost besa sigana ona wiro wigire 30% magufadi 70% uri hagi oro kahora na magwakire exactly na renda ri tuthie twakite ginyagia cia ici ngi ici cia the irale vacant renda gwa kanyumba cia ukombori cia kwendia na renda twake ginyagia cia ine ici ngi na rekite okaundu kahuthu muno riu akona mugundo uyu ri kuringana uri augurite ri athie kuriria bei ya kwendia kona na ongereire na ciringi ngiri magana matano only ngiri magana matano akona daragia na value no ri wi na nyu ni undu wa gwa kanyumba ri riu ni akugia na value nene muno nene makiria ya ciringi ngiri magana matano noguo niguo twiragwo na andu aria mena properties matoi mageka atia nacio no tugwakire nyumba utanye ci cia kwendia riu ri ni ambiriria nginya gia kuheo offers cigana ona na ni akuona na ni is a very beautiful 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 house which ya kahari ni akumoni uri hana is a very na ni ni ukora riu tugwaka taingi ithatha tuha okay okay ni ithatha tu tugwa extend ha ha uguo ithatha mweno ina ithatha mweno uri nyumba ithatha tuha riu ni wona ni agia value na number 2 besa cieno ri ciata kuhuga huthika ci 30% ya isi ngi ciothe toru no ami edia no na ne 30% ingi ithatha exactly asoke asi edia edia ake iria so riu ri irangerera value property yaku na no uri tugaga no wirige no njira ya kuongerera property no wa kenyumba no njira ya gwaka kuongerera property na gaceri kuma kuria UK nake kuria na no ha kitengera taru gakoro tuma na time ningia kuingira ngia guku kitengera guku gwi kundu kuingi muno turakare ningia gutwara gwa ndi wengi ndi wengi nigetha digagi ukagio muthenyo umwe na gwakire kuro mirio ega muno na nginyagia DS na wega njirero ritu ndi ndagutinda ngibarara ndo ya thutha baikara bia koidi na guku na guku na guku na guku ndi horo cio ndi wendaga muno ndire kia njikare na guku ugwo theiri reke nyara ndaguthuka ngona igiri ngacoka ngacoka ora abafundi bawe be serious muno tae kuringara ihiga uko kitengera twina kundu kuingi muno he mutumia uria murata waku itagwo Rosemary mutumwakagira ha rugongo okay wow he mutumia uria waku na ni arajiria ri guku ni akwenda gutugeithia mena muthuru wake itagwo Irene Tramo akira nyumba cia hostel nake nyumba yake ri ha rugongo okay nyona ari mwaka hari yake cio na ngi uguo ni ngukwira go horo wa Jerry na ari na DSQ ungiona ruthingo rwake rwaketwo na interlocking blocks rumirite wega muno very beautiful nice na rurio rwa haho uguo tukiri ri ukitengera ungiingira uguo ri na ku kuhana njuja mafundi maitu maingagira ugwo na guku na guku na guku kungi na no kugeria gukihuthia ore kwira tukwehereria murigo ucio wa mafundi wa matirio uri hagi okahora besha we uri hagi okahora pole no gie mucie rimwe ne nyumba enwa njiraga atiri rimwe ndaririkanaga ati kwina mwako to ni ta yaku uri ugaga atiro andu ri ni na dikora ndirigite kuri andu ririkanaga wina mwako to ndiri uri ni wehereire ku kana me maroka maraika maraga ku ni bata ni ndetiria hetu ni ndengero mucie wako ni ndengero mucie the rest ri menye ni atia so basically that's what we are doing na rio ri kalo kiona kanga go guo ri ni tuguthi tugigutwara kundu gutiganite ni getho kione wiro ri turaruta na tu marikani atiriri tutanarikiriria twina offer ya Easter offer Easter offer ya 100,000 mundu kuhingura account kehinda-ini giki ngiri igana rimwe ri 100,000 ni zero to money mahuragirwo ruhi urehete ngiri igana rimwe harambe-ini ona harambe ndugetagira we tuo witagwo wi wa muico ndukambe kuruta cia kwenwa ririkiri tondu waruta cia ngiri be kwa kuruta rio ni turakwe ciringi ngiri igana rimwe na he mutumia murata witu nake muno na ni anjiria ngugeithia akaraga kure mwena wa buruburu na no customer witu ekundu arenda tumuthondekere ku na ni anjirie ngurehere ngi cia mukira mutongoria munene wa kuria PCA atumia PCA metagwa atia arĩa ma mothers itagwo mothers ni guild itagwo guild yes mutongoria munene wa guild ni anjirie nguhenge ni cia mukira nguhenge cia kenyi ngi muno na ngenge muno tuikoretwo tukiaria nao turamera atĩ turari na mundu itagwo Emilio nake ni turamwakira kuria mwena wa Embu Emilio ti marĩtwa mahuthu muno rĩrĩa rĩoĩkaine na ũrĩa kĩbakĩ aikaraga kũrĩa ni ndamwĩra guo we ni we ora rebotho wari botho bana mundu ta we mini ndamu na ndugacambithie ritwa ni andu genius andu ngiwarigithania ra kahari
amoigwa ekagoni yanjirire ngugeithie muno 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 murata witu no nake no turakimwakira na akoragwo kuria mwena wa Europe na no customer with tani to marikania ati you just need to open an account with the Promito just that owo tu ohigura wabiria process construction account ohigura construction account wabiria go save pole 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 wabiria kwa accumulate your 30% kuko ngihora ukiogikata ukirehe na ngikoni kwenda gutwika super agent ni ngukuheaga na kuria kiabiria horo wingi wa andu aria matwikire dealers as Safaricom makiabiria umuthi ni billionaire courtesy of Safaricom take advantage kuria ndu mariri thori ya kuona na kumbere makona ha hari ndu harerwo take advantage na ni tugwata maundu ha macho kama kane tugwata ga maundu ha turara gi horo andora ni kugwa riu ni kuweragwa tukira ndu nyumba ni kuongerereka na ni guthie cia batete ugwa na no ya dio cia batete ona no siguthie sikiongererekaga tariu he muthuri wetagwo Peter Kanyi tukwaragia nake umuthi nake ni arenda tumwakira na ni anjira gukanjira kaida he tukone maundu ndio ha tondu riri ni ndironetio horo ndenda mujakire riu dona tada da hituko amuna ona riu tungikaranga no sikuongerereka no gucenje so please take advantage hedeno twina offer open construction account two ugikoni kwenda gutuika super agent o benefit again 1% of the 30% ni tugukuhe kindu gitagwo agreement ya gutuika ni twakwa point officially gutuika a super agent o tore twane kana ari angi nigetha nawe hote ku facilitate na uteithia andu angi kuria wiikara na andu aria makui uhoro wira wa wira uria turaruta na Promito. You are very right. Thank you. Namba ya Promito ni 0729-506-506 witikire kwa niri hamwe nao ona wigire kamucieta gaka tu celebrate muthenyo umwe tukihingura gwaku mucii. Thank you so much. See you next time. Thank you. Ona kana tuhurire thimu. We can get in touch. Na no tumuteithiririe kumenya uria manginyitana na customers acio. No kumucokeria ngatho muno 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 especially customers aitu Promito kumucokeria ngatho muno na kumwira nitukenaga ni unyitaniri wanyu na ni tondu wa maira maria turathii na mbere na kumurutira na mwi karibu sana mirango itu nituhingurite otoguo mundu gwitwo Karanja ikaraga kimuririkanagia mundu ukwenda nake gutuma ukwenda kwandika email sheet ikoragwo cie info@promitolimited.com info@promitolimited ni rtd.limited.com na no utumia na nambe uthomagira haha no umitume thiini wa nginyagia wa WhatsApp aiko wina kea wina mugunda na ni ukwenda gwaka please ihinda riaku ni riri itikira gutwarire nigetha tutuike kunyitanira nawe na nigetha utuike wa kwigira mucii muge na ngahinda rĩega ngwenda gwĩtĩkia atĩ nĩ mũcerebrĩtĩte Good Friday na ũrĩ Saturday ũmũthĩ tũkiuma Easter Sunday na rĩu rũciũ nĩ gũgakorwo na mweke wa Easter Monday ngwĩtĩkia mũgĩte na thigũkũ njega ya Pasaka thank you very much and happy Easter thank you so much tũgagũcokeria ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa wendo waku mbere ya tũhoirwo nĩ karitũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũgagũcokeria ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa wendo waku rĩa ũtuonagia na njĩra ya gũsubscribe na njĩra ya gũcia na njĩra ya gũkoment gatiga gukenaga hingo ciothe oya link ino wikirie mundu ngi tuge na subscribers ingi tuthina mbe na kuongerereka na tugacokia ngatho cia manyamu no tondu wa ugu by the way ni tungiariganirwo wakari tundaraigua wega ndakore twakiigua wega na your mom is not feeling well ni tondu wa season ini no tugwe the psychiatrist ukota kumuteithiriria ndaire akore twakiheo ika correspond na mwiro wake na tukuheagwo riboti umuthi ati rimwe ni ni irare mu ni kumumaneji ni undu wa mental condition yake no ni tukuge na psychiatrist yega na tukena ni tondu anginyagia mahoya maria arata itu maheanaga kuri muci uyu na kuri arata aya itu na tugwetha psychiatrist ukugeria kumaneji tondu tukuragwo rimwe ni ara react muno agatuika very irritated akagia na fujo muno akagia na haro muno na ngwiciria maybe next week tugathi kumucerera tondu ni uria angikorwo hana in the meantime tugwetha psychiatrist a very good psychiatrist ugota ku manage nigetha akihorere nyonaga you know sometimes uroraga fans ma makiri act mangimenya wira uria turutaga to manage these people it is not easy they are here they are using money everything and all things not tutigakua ngoro ni tondu ungiona ngai agiturehe ri sometimes you just no you are discouraged to do the gym you know we with the tone any the tone abakiri you no I mean to do ari wa ko wa ciana ciake nye kona nye kona ndamwigo ne afatara ngai
So maudu mau mothe ni motu. By the way, let's talk to this to me atiriri. Odomo mafati kumenya ni atiriri. Adu ha tukorogo twi nao ri. Na ni maka understandaga. Adu amuna to ikana now is a true reflection. Tere bitu ko buruburu ya guti agutu ja. Ni taru akari to mwana wake ni kiararwara. Ararwara ni kwa ciana ciake. Muno niye ko jaga. You know, to that on my fans by to my true reflection of how families are. Yes. Through, you can go to Baratha. Baratha wonaga atiriri ukona hena kamuigua na hena joki mataraiguithania wega. Ugo niwe families ni diada. Na kamuira fiu na kamuira na kile rairwo ri, you know he so humble. No horo da. Na hena ngimaster dakorogo mweno yu dakorogo mweno yu aikara wakirite uguo. So it is a true reflection of how families are. Na nikituga let's apply understand. Of course, Korea do again a major dear kind of Makura. No, they receive a lot of response. Kuma Korea do Gimono, Nakuma Korea customers, a Gimono, Majiraga. Nima Higuraga corner, literally, or a society, Hana, or negatuka a hearing process. On a modu mana, then Hogia corner, Akakuna Madera, my Goker, and Marani dresses, yeah, Dinamo. So I Guadaco agree, no Gora, can I go compliment what you are saying? It's a true reflection. Yeah, every situation in our society as it is today. Niwoko Hano, but by God's grace, not to Keregi had a tokuta. Hena Mudrajaka, I want to give you this testimony, Tanare Keria, at the near Hide brothers. Si akigire guko smek na brothers ake mari for mete. Oh, that's very good. Ati ni masokete biashara ine, they are doing very well in the in business. Akajira ati even if una ikoro mudu ria witu te kugweta ritwa ri okuo ri he na ndu are hete makahona na magathi mudu ta Moses ni asokete into business. So tigai komotura marakara on a still on a hario na ni a client witu ne to mwakagira ni tuthigite na ndi kwenda gutira ngwetana ni kuno ni tuthigite ginya and the brother was here. And now the brother is good at home. Completely fine. Emwega. Ajira gona dretiki anywe. He dari na ini relapse kana. Igo oni modo takaga ini atigete umaraya. Siaraba kana bataro. Tari wiga aroro gua kona ta. He o no hata na mwana waku atoro guo. Asa dinewa atite na mwana. Eh, smekini ona ta kwena kiana kiaki. Hahaha. Ni orang taro aku. Dah ku hana. Orang raga ki. Jadi ni tu. Hati ha. Ya. Ok orang hak kita hati ha. Okay, thank you. Tukar sokiri na Vaisa, gado. No Vaisa ni ruta kawir awak korom no. Jimmy, I don't know. Dika ni ukone kamuda nyumba kani ni godi. Hena mutumia berega kusero ni DP. He's a good friend of mine. Ukuideti si na mugo aja. Ni Johi. Berera ya bere, ya Kerry, ya gatatu, ya kana, ya gatano. Si na si okikuite ni Johi. So you can imagine situation ni. Ni toko fatara kusera kuni keda tuditu ne mutumia osho. Negeda tuditu mu. You know Omofil, torumenye hida tu kwa dawa ya what is happening on the ground. Nigeza makota kuto understand. Nigeza maudu more than magaitu kama akoli ikirida. Thank you so much kwa usho kiri gado siya manyo. Thank you Jimmy, nito wakwe tika gira guka haha. Masiyo maigimono maikara kwa afisi nwa wakwe tika gira guke uko masina nito kwa usho kiri gado. Na wetu kwa usho kiri gado nito wakwe waku. Gaya kura adime gaya wikebega. Tunane hidege gayeda. Dina wega, tigona wega, dina wega, tigona wega, rari ya dayu. Itikiri gedu makona na nije togo waka aja MC. Mubu wabale ya marigo. Toho wera gati kalitu. Nega tak tuli kiri dia. So, kamu yang dasar kamu yang nyawa, oh you know, na aliran na hari. Macam dia dah wujud hari aku kosih mepi, macam dia radikal aku tu kulit. Jaga kau diwira kulit teraji, mewira, mewira apa ke? Dulu dia kau tu tahu kosih me? Smek. Nenek saya kata ni orang. Ni orang. Sawa, mesti ada hari dia. Yeah. Orang kemudian tahu sok kerja kau kau ini tirari muda ni, kalau tora muda tena nak tena muda ni. Orang kita hari nak ini masih hari dia. Agen ni orang sekolah mati, ia mata pari ni magari, kali asyik tu nama aku madu. Orang sekolah aku mati, ia mata pari ni malai ke kerana dia para. Kita tolong orang tu dikira. Amin. Akhirnya doge. Akhirnya doge. Nafiu. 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 Tahu apa ya fiu? Tahu apa ya fiu? Nafiu tahu apa ya fiu? Okay. Aku sih tu ramu oli. Eh. Sih nak aku tu tiga malai, nama lemah ke kromero.
Thank you. God bless you. See you next time.